Ũcio ũgatũma njiganwo nĩ ũtugi. Ngĩkwaga nduma mweri ũgĩthamaka, njugaga nĩ hinya wa ũtugi waku. Ngĩona rĩrĩa njata irakengakenge, kiugo kĩrĩa ingĩhũthĩra no ũtugi. Nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi ũndũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkanginyia igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Ndarĩ thĩinĩ waku thĩ no ĩtanokwo, no nĩ ũndũ wa ũtugi ũgĩtũma njiarwo. Nĩ ũndũ wa ũtugi ũkĩhe ciĩga cia mwĩrĩ, na ũkiuga ciagĩrĩre wĩra-inĩ wacio. Nĩkĩo ndona mũndũ atarĩ na ciĩga imwe, ngamenya kĩrĩa kĩmũtuire nĩ ũtugi. Ningĩ ndona ũngĩ agĩcihũthĩra ũũru, ngamenya kĩrĩa kĩmũtuire nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi ũndũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkanginyia igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Iria rĩnene nĩwe warĩũmbire, no kĩrĩa kĩra mĩhaka na rũthingo, na nĩũgiragia rĩrindanie thĩ nyũmũ. Ndeciria ũndũ ũcio ngamenya nĩ ũtugi. Nyamũ cia maĩ-inĩ citũraga mĩthemba mĩthemba nĩ tondũ wa ũtugi. Ningĩ kĩrĩa cirĩaga nowe ũĩ, no ndatuĩria ũhoro ũcio ũkona nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi ũndũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. No ũtugi ũcio ũkanginyia igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Nyoni cia rĩera-inĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ, no citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi. Ona nyamũ cia gĩthaka nĩ mĩthemba, no citũranagia kuo nĩ ũndũ wa ũtugi. Cikĩrwara we nĩwe mũrigiti, na ingĩtarĩria no njugire nĩ ũtugi. Ingĩ ciagĩa mahu nowe mũciarithia, ingĩrwo ndarĩrie no njuge nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi ũndũragia muoyo. Ningĩ no ũtugi ũcio wahonokirie, na noguo ũtũmaga ndũrie kĩhonoko. Na no ũtugi ũcio ũkanginyia igũrũ, na noguo ũgatũma ngatũrania nawe. Reke nginyie hau tondũ ona nĩ maingĩ, mamwe manini na mangĩ nĩ manene, no mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa ũtugi, na gũtirĩ ona ũmwe ũngĩ kuma thutha. Na gũtũra muoyo nguga nĩ ũtugi, na gũtonga na kũgĩa ngumo nĩ ũtugi. Ningĩ watua itunda mũgũnda-inĩ waku, tũtigũtetagia tũkagorogocwo. Nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi, nĩ ũtugi watũmire njiarwo. Nĩ ũtugi, Nä tå ragå tä a Mwathani, nä tå ragå cokeria ngatho nä tandå wa we å rä a å tariä, nä we å tå tuä te å tå rä. Nä å tugi waku Mwathani, nä tha ciaku Mwathani, gå twenda tu na wendo wa mũtharaba. We nĩ watũmire twagĩrĩre, we nĩ ũtũhete wega waku, we nĩ ũtuonetie wendo, na nĩkĩo Mũthamaki twende nginya show ya mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa studio cia Barothi Mwathani, nĩgetha andũ aingĩ marathimĩke, nĩgetha ciana icenjeke, nĩgetha family irũgame, nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ Mwathani, mĩoroto ya andũ, ona Mũthamaki cioneki cia andũ, ona assignment cia andũ cirũgame Mwathani. Arĩa othe maratwĩrorera na arĩa Mũthamaki magoka gũtwĩrorera, nĩ twatangatha nĩ mararathimwo Mwathani, to declare atĩ we nĩ ũraria na ithuĩ, nĩ gũkorwo Mũthamaki na maroho matũmaga andũ Mũthamaki matukanĩrwo, nĩgetha Mũthamaki kĩrĩa kĩrario matikanyite. We ugĩte na maandĩko maku thĩinĩ wa Luka 24 atĩ nĩ wahingũraga meciria ma andũ. Mwathani, hingũra meciria maitũ. Ugĩte thĩinĩ wa Filipi 2:5 nĩ ũtũhete meciria ma Kristo. Paulo akĩandĩkĩra Korintho akiuga tũthiaga na meciria ma Ngai. Mwathani, we nĩwe warĩirie nginya Solomon akĩandĩka na akiuga atĩ meciria ma andũ arĩa athingu nĩ marathime. Reke Mũthamaki meciria maitũ makorwo me marathime. Reke Mũthamaki kuma ũmũthĩ kĩrĩa tũkwaria gĩcenjie mĩtũrĩre itũ, nĩ gĩcenjie andũ aingĩ. Baba, maroho mothe ma mũcukani tũtikũmahe kanya. Maroho mothe matũmagwo nĩgetha manyite moko ma andũ, manyite mawĩra ma andũ, manyite mbeca-inĩ cia andũ, nĩ twamakiria, twamarehe rungu rwa magũrũ maitũ. Rĩera rĩrĩ Mũthamaki twarĩcenjie, studio nĩ Mũthamaki twamĩtua handũ Mũthamaki ha kĩgongona gĩaku, handũ hatheru, handũ Mũthamaki andũ megũcenjekera, handũ andũ megũkũrwo na hinya waku ũkuoneka. Twagũtĩa tondũ maũndũ mothe tũgwĩka, tũtongorie na warie na ithuĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Wow. Thank you so much. We are here once again. Yes. Let us dig ya tariki 2 mweri mwerũ. By the June. By the nĩ June. Na itaneka introduction, June Yes. ugĩte atĩa? Ndũĩ rĩu nĩ namba 6. Baruthi. Eh. Ndumere hano me twathigĩria gatuka topic. Eh. We ndũikare hau ngwĩre June rĩ ĩtagwo atĩa. Aya, ikara o hau. Yes. Ndũkwĩrwo June ũrĩa minĩte. Yes. Na no June rĩu nĩ namba 6. Ũngĩka he ũndũ ũtaraga mĩeri ũkanjĩra mũtarĩre ũrĩa tũtaraga naguo tiguo gwataragwo. Eh, Bibilia Mwaka ũthiraga mweri wa 10. Actually Bibilia njagia March. Eh. Eh. Kũngĩnjia March no nĩ mũndũ wakĩgana biblically speaking. Eh. Eh, ithuĩ nĩ kwĩ Gregorian calendar ĩrĩa tũrũmagĩrĩra na kwĩ ĩrĩa Bible rĩ. Eh. Eh, Ayahudi me calendar igĩrĩ. Oh. Eh. Ah, tũgoka hau. Ona nĩ tũkwĩrwo June, June nĩ kĩĩ? Yes. Kiugo June kĩoimire kũ? Yes. Anyway, tũkũhutia hau. But karibu sana thĩinĩ wa mweri ũyũ mũgeni wa June. Tũkehoka Ngai nĩ akũgitĩrĩte na agakũmenyerera wĩ Kenya na nja wa bũrũri, na nĩ ũtugi wa Ngai ũratũmire tuone June. Nĩwaigua rwĩmbo kwagĩra? Nĩ rwega we. Eh, kwanja Akĩrĩ ũtugi. Mena baire ndathike ndono nĩ ũtugi. Eh, maũndũ mothe marĩa nĩ ũtugi. Yes. Ĩĩ. Rĩu Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngwĩhoka wĩ ũrarĩ Kenya ndĩrarĩ na Madaraka Day njega mũthenya wa ira. Mũthenya ũrĩa ndĩratindire ngĩheana wheelchair the whole day. Wow. Ndainũkire thaa 5:30 cia ũtukũ. Ĩĩ. And then ndĩrakenire gũcerera andũ acio ndĩraheaga wheelchair, tondũ ũrakora mũndũ arĩ ona ka story gake very unique. Oh. Tũrĩ mũthuri ũmwe ndĩracereire harĩa Rũirũ etagwo Noah, na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera. Noah. Ĩĩ. Okay. Na naigua Noah. Rĩtwa rĩno we. Noah. Rĩna Andũ aingĩ metagwo Noah. Ah. Mũthuri ũcio rĩ, agũire athiĩte handũ mwako-inĩ, akĩgwa kuma mwako-inĩ akĩgũthwo, na atũire wheelchair-inĩ for the last almost 10 years, na atũire atungatĩtwo na mũtumia wake, na mũtumia ndarĩ eherera, ndanarehe cases atĩ atumia nĩ mehereire. Kwanja mũndũ arũga. Ũcio ndarĩ eherera wetũ nyũmba-inĩ harĩa Rũirũ twa Kanjũ, na mũtumia anyitaga mũthuri ũcio akamũtwara nja, acoka akamũnyita na moko akamũrehe nyũmba. Such a wonderful woman, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩ mũbicha haha na tũrakĩrĩ na Mr. Kahũra na tũrakĩmanengera wheelchair. Kahũra nake aramũne 10,000 aige wĩra na tũrakĩmakĩra ga shopping kega. Tũrauma hau tũrathiĩ banana, tũrakora ningĩ mũtumia ũngĩ hau watigirwo na ciana 6 nĩ mũthuri. Gwake gũtingĩciarwo kĩonje. Ĩĩ. Bada na kesi icio nĩ common we. Ĩĩ, watigirwo na ciana 6, nake tũrakĩmũtigĩra kĩrĩa twamũtigĩire na wheelchair na ga shopping na arakĩikio kanyamũ. Tũrĩ hau ningĩ tũrathiĩ o Gatũndũ, Gatũndũ South, kũndũ gwĩtagwo ndikakoretwo gĩtwe hakuhĩ na Karinga Girls. O kũrĩa hakuhĩ ituramĩro, na tũragĩkora ningĩ bamĩrĩ ĩngĩ hau ĩratũkenerera mũno. Rĩu kũu nĩ gĩcagi thĩinĩ. Yes. Ah, kũndũ nakuo kũratũmire tũkenio nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ marakenire mũno nĩ wheelchair, na arĩa maheanaga wheelchair, Ngai witũ amũrathima. Nĩ tũkũmũkĩrĩa video icio na nĩ mũkuona gĩkeno kĩa andũ acio. Kĩrĩa madam Cigũringana nĩ ararĩrire mũno atara ndangĩrahotire kũ afford wheelchair. Ngai amũrathime mũno inyuĩ mũheanaga. Ona rĩu last week nĩndahirwo wheelchair 4. Wow. Ĩĩ, no andũ marĩ o haha. Rĩu he werutĩire akiuga akaruta 5, rĩu arutaga o ĩmwe, 5 e wike. Wow. Ĩĩ. Koguo Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mwĩrutagĩra, na Ngai amuonekanĩre. Andũ acio rĩ, ndietagia wheelchairs ici ndĩ na mũndũ wa kũhe, ndetagia nĩgetha njethe mũndũ wa kũhe, na nĩkĩo ndĩhũthagĩra thikũ ng'ima toguo ndĩroire ira. Ngatinda ngĩciheana the whole day nĩgetha hote gũkinya nginya kũrĩa macinani thĩinĩ. Tũrakĩrĩ na mahinda mega, na ngakĩhoka ona nĩ wakĩrĩ na ihinda rĩega rĩa madaraka. Mũno mũno. Yes, koguo reke nyambe ngũtware Malindi hanini, ndagĩka 2 ngũtware kũrĩa Malindi. Nĩ ndahiũgĩte Malindi mũthenya wa Saturday. Na harĩ handũ hangĩ ndĩroneire andũ aya. Aya. Kuma Malindi gũthiĩ Malindi no megwĩ bara ithatũ. Kwĩna barabara ya kuma Malindi kũgerera Saragate bypass ĩrĩa ĩthiĩte Tsavo, hena ĩngĩ ĩthiĩte Kilifi, na hena ĩngĩ yumĩte Malindi ĩgathiĩ Lamu. Rĩu wauma Malindi ũgĩthiĩ Lamu rĩ, just 30 minutes kuma Malindi, he handũ hetagwo Marereni. Ũhetũka iganda cia cumbĩ, na ndĩramakire mũno ndĩronire ũrĩa cumbĩ ũthondekagwo, kũrĩa maĩ mambaga kũhingĩrĩrio, magacoka makaigwo hau. Nĩ ndĩgũceria na kũu. Tũgũthiĩ mũthenya Ĩĩ, ũmwe. hena kĩganda gĩa K-Salt, Ken-Salt. Rĩu ũkinya handũ hetagwo Marereni, mũgũnda ũhutĩtie barabara, njũĩ producer nĩ egũkuonia mũgũnda ũhutĩtie barabara highway-inĩ. Koguo ona ũngĩthiĩ site visit rĩ, ona ũngĩthiĩ site visit, ũrakĩrũgama highway-inĩ ũrĩa mũgũnda waku, ona ndũrahota gũtinda ũkĩingĩra, ũrakĩwona wothe ũrĩa ũhana. Ĩĩ, na ndũkĩrĩ na goro mũno, by the way, and of course thitima itigĩkĩrĩire hau bara-inĩ. Rĩu kĩrĩa kĩramakiria, maĩ ma mũbaibũ onamo makĩrĩire o hau. Rĩu koguo no kũingĩria maĩ gwaka, na hena njirani wĩ hau wakĩte na akarĩma mbembe nyingĩ mũno. Ĩni koguo rĩ, ithuĩ ndũkuona nĩ barabara-inĩ, akĩrĩ haha barabara-inĩ. Ona tũigĩte ngari o mũgũnda. Ĩno akĩrĩ highway. Kwanja ti to barabara ya rami. Ĩĩ, kwanja highway. Highway. Ĩĩ. Mũgũnda ũhutĩtie haha na gĩtĩ gĩa thitima ĩtio gĩtĩ gĩa thitima haha tikĩo gĩkĩ. Ĩĩ, by the way, Mũbaibũ wa maĩ ndũgĩkĩrĩire hau thĩ. Na nĩ mũbaibũ ũrona. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, nĩ kũndũ kwega anyway. Na gũtirĩ na goro mũno. Mũndũ ahota kuona mũgũnda wĩ rami-inĩ oige, "Hi, ũcio nĩ ũragũrĩka." Kwanja thani no mwana kwanja ndona rami-inĩ da. Nĩ 300,000 only, na nĩ 50 by 100. Goro ti goro. Na mena nĩ inclusive of title transfer. Kũndũ ndũrĩ mbeca ingĩ ũretio. Ũrute deposit ya 150,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Ti 50 50 50 ũrĩkie. Ũguo deposit nĩ 150,000. Na ti mburoti nyingĩ. Bara-inĩ ndũngĩona mburoti nyingĩ. Ona Mburoti 68. Ndakĩrigwo kwanja itigarĩte atĩa. Na no handũ ta hau ti honeki highway-inĩ. Mburoti 68, na rĩu haha nĩ hatugaga first come first serve. Tũrendio na Golden Dreams Lands and Properties Limited, Mr. Kahũra nĩ ũmũĩ, na koguo nĩ mburoti 68. Saturday ĩno nĩ tũgathiĩ kuo. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda mburoti 68, kĩndũ kĩnene haha nĩ bara-inĩ, oya ona mburoti igĩrĩ ithatũ. No imagine barabara-inĩ ũkĩoya atĩ kamwe, aca, oya igĩrĩ kana ithatũ kana inya ona ithano, ndũrĩ mũgirie, tondũ haha nĩ handũ prime mũno na nĩ handũ ũngĩka maũndũ maingĩ naho. Ũgũka inbox-inĩ yakwa 0798 008 008, 0798 008 008. Ũngĩona biũ biũ ndinoya nĩ ũkũhetũkwo nĩ mburoti ici, hũrĩra Kahũra 0729 870 822, 0729 870 822. Ndauga nĩ 300,000, deposit nĩ nuthu, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3, na nĩ inclusive of title deeds, na mũgũnda ũkĩrĩ na title. Nĩguo maĩ na thitima ciĩ hau, kĩrĩa gĩothe wendaga kĩnyitanĩtio. Ĩno nĩ bara, maĩ na thitima ciĩ hamwe, na ũkĩrĩ na title. Kwisha. Period. Good. Ariko ũkũhe ndeto ĩngĩ twambe tũingĩre tabarĩra-inĩ, ningĩ mũtikũgĩa twarĩa mathaa ma tabarĩra, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ purpose, tondũ andũ nĩ mambĩtie gwĩkũrana kana harĩa mũndũ arĩ, kana nĩ kwagwo nĩ gũkorwo arĩ, kana tiho. Karibu sana. Thank you. Ĩĩ. Francis, reke njuge nĩ ndĩ mwega mũno. Kwanja no atari wiki yaku ũrĩa ĩkoretwo ĩhana. Niĩ yakwa ngoretwo ĩ nditandito hanini. Haya. Ĩĩ, ngoretwo ĩ nditandito hanini. Na nĩtũgũka haha hĩndĩ ĩmwe twarĩrie ũhoro wa ciana. Ĩĩ. Tondũ ndĩna issue ya ciana mũno. For the last one week nĩ ndareherwo ciana nyingĩ mũno iragwa. Mũno, ona ta he ũmwe ngũkuonagia haha ndandĩkĩrwo, ndĩrareheirwo akomete ndukũ 3 atarĩ orokera. In fact, ndĩrareheirwo arĩ o toro, okire akuanĩirwo arĩ o toro kĩrehwo, ona twamũhoyagĩra arĩ o toro. Na rĩu mekũnjĩraga na nĩ sister inirwo kentuge njuga ũguo nĩwe wamũingĩririe kwa ngoma, macoka makĩmũtwara kĩgongona kĩnene haha Limuru, kũu nĩkuo mawoshipaga na athiĩ iria-inĩ na nginya ũragĩte andũ aingĩ mũno, by the way, na nĩ kijana wĩ class 8. Rĩu athiaga akagwa na agathiĩ kabisa. Na kesi icio, ndĩna kesi icio wiki ĩno tu, kesi 10 cia ciana tu, na nĩ ciĩrĩ irathoma. Kwanja tiguo nguona mwana ũcio nginya nĩ mũgĩ mũno. Kwanja hakĩrĩ mũndũ amakiri mũno mũtumia tũrona nake tũrahoyagĩra mwana wake, mwana wake nake disappear physical, akamũtiga mwana akoma gĩtanda-inĩ, maingĩra harĩ gĩtanda-inĩ, agĩthiĩ ndarĩ ho physical hau, karigwo au athiĩ atĩa, na nĩ athiĩ aikara hau, karigwo mwana wakwa thikũ ndamũigĩrĩra haha. Hĩndĩ ĩyo gũka rĩ ekũmona rĩera-inĩ, acuhĩte rĩera-inĩ, arĩmwaragĩria rĩera-inĩ, mamuona wendire kũra mwana wakwa anjĩrire erĩinĩ atĩa na nĩ waciĩrĩire mwana. So kuna tũvituko tũingĩ mũno. Rĩu tũramona ta ũcio rĩ, destiny yake na papa ciake agĩmĩkĩrĩra kũ na nĩ naye adaivatirwo. Na nĩkĩo na kũrĩ andũ aingĩ ũmũthĩ bũrũri, yes, nĩ ĩrakĩmenya papa ciĩ, no bado ona memenyete no ĩradaivatwo tondũ he maũndũ maratũma papa ciĩ daivatwo, na nĩho tũgũcũthĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga ona no amenya papa ci mũhunjia nĩ njũĩ tũĩ mũndũ wĩkũra niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũini nĩ nyinaga na nĩ njũĩ ndĩ mwarimũ, no still bũrũri ndĩamakire na njĩtĩkĩrie ngwĩre ũũ, ngorwo kĩgweta rĩtwa, ndĩamakire mũno ndeheirwo professor, lecturer wa university, lecturer wa university akoragwo ũtukũ nĩ ndaimona akanyuma gĩko lecturer. Tiga ũguo ũngĩkorwo nĩ lecturer no ũrire ndũngĩtĩkia, na nĩ mũndũ mũthomu piũ piũ piũ, no aranjĩraga atĩ nginya ndaimono iroka kaĩ ũrimũ, makona remote iria ũraini ũguo, makona ĩkĩmunyũrwo nona to button ĩkĩmunyũrwo to button tũkĩgũithagio na maramĩona igũrũ ũguo remote. Na ti movie. Barothi ona nĩ njũtarĩria mũndũ aigue tarĩ movie. Tukire nĩ matũra haha marĩ kuo matikwandĩkĩre akĩheanaga niĩ ti niĩ nĩwe waugaga arĩ ho marĩ na mũtumia wake. Tiga ũguo aingĩragwo nĩ roho akaita mwana akanjia gwĩta kũraga mwana. Ĩĩ, no imagine athiĩ agĩikara akĩingĩra siwenji-inĩ, siwenji ũngĩingĩra si professor mundu mundu we ura lecture how. So mimi kuna andu saitani na ku divert destiny ciao, assignments imuthi mutu ucio thomete uguo no thi na mbere na guthoma, no ngoma ndarenda uguo guthoma ni tondu ki njiru tiga uguo anyuaga. In fact, mutumia auga nĩ acokirie ngatho nĩ rĩa mbere kuma mahikanirie muthuri guthie handu atanyuĩte, ati athie after kilomita 7 akanyua, after kilomita 7 akanyua, koguo ĩko kũrĩa arathiĩ. Ngari nĩ kĩnyuaga ũguo. Kũrĩa arathiĩ nĩ kilomita kadhaa ekũnyua mũno. Na nĩkĩo ndĩronire nĩ wega tũcũrĩrie nĩkĩ gĩtũma ona menya purpose rĩ, nĩ ũmĩmenyete no bado ndũramĩthiĩra, nĩ hindrances irĩkũ ingoma marehaga, nĩ hindrance ũngĩrehera we mwenyewe ona ũmenyete purpose rĩ, wone ndũrathira harĩa he haku. Tondũ hĩndĩ barũthi ũngĩthoma ũtuĩke ũnyuage njohi oro ũguo ĩtarĩ nginya na mũbango ĩnginya kũndivatagia oro ũguo, no nginya tũkanje na ndũkarigĩra barũthi kwĩ andũ me wĩiru. He mwarithi ũrĩa njũĩ nĩ atũrũmĩrĩra nĩ ngũkũhe testimony ya testimony ya maka arekire ũhiki kĩndũ last week ũguo. Na imagine mathiĩ honeymoon, honeymoon maroya bahasa bahasa iria maheo nĩ andũ iria tũtũratuga haiheo. Na tondũ arũmĩrĩire mabundithio maitũ arauga aca ici tũtaneka ũndũ arĩa mũthuri wake ketombe na mũthuri wake nĩ mũthũka mũraga nao nĩko mũteach this gospel kĩmũraga rĩu haha ketombe tũcihoera mathiĩ gũcihoera marĩkia kũhoera makĩoya bahasa ũguo marakorire scorpion ĩ muoyo hau bahaca-inĩ na hĩndĩ ĩyo mĩrumu kũndũ gwa bata mũno ĩ kũndũ gwa Kĩria maheirwo iheo to mũthĩ. Maheo. Ta rũciũ. Maheo ũmũthĩ macihingũra hwainĩ. O hwainĩ. Koguo scorpion ĩyo no ũkorwo ũikĩtio ĩrĩ o muoyo. Ona tokorwo ti scorpion nĩ mũndũ ũcio we ũcio, tokorwo nĩ scorpion nĩ mũndũ, tondũ rĩrĩ scorpion ĩikara hau na ikara ĩrĩ o muoyo hau rĩ, mwene rĩ ekũmĩnyitĩte atĩ hau ĩ muoyo nĩyo mamĩũragire. Na ndĩroima. Na ndĩrauma, ĩyo ĩrakindĩria hau na ndĩrauma rĩ atĩa? Na nĩ tũraga andũ iheo iria ũraheo, mwana waku no aheo kĩheo kuma hau anjie kũrita one one na anjie kũitĩrĩria mata, ndaitagĩrĩria mata na nĩ kĩheo tu aheo. Niĩ nĩ njũĩ mũtumia njũĩ wathire kũhe mwana fulani kĩmũhe kĩheo ũguo. Hĩndĩ nderie mũirĩtu ũcio athiĩ cine kĩheo kĩu okire ihenya kuma kũrĩa rĩ atĩ nengera kĩrĩa ndakũheire kawaheanaga ũcokere kĩo kĩu ndagĩcina harĩa ndakĩmenya gĩtirarĩ kĩega. Amba ũtige atĩ tũcokera. Mũirĩtu okire tũgerie nake ngĩmwĩra kĩrĩa ũraheirwo nĩ mũtumia fulani thiĩ ũcine ti kĩega kĩratagĩti mwana waku kĩthia nĩguo. Ĩĩ, agĩthiĩ agĩcina, acina akĩmenya kũrĩa rĩ, agĩũka ihenya akĩmwĩra njokerie kĩheo gĩakwa kĩrĩa ndĩrakũheire kĩa nguo. Koheanaga kĩheo gacoka ũgacokanĩra. Rĩu nĩ kũrĩ andũ thaa ici ũrĩa marĩ ti kwenda kwao. Nĩ mbara cia kĩroho na no ngĩcũthĩria ciana nyingĩ nĩ iragwa mũno, ciana nyingĩ cingĩrie gayism mũno, lesbianism mũno, ona to nginya na ũndũ nene we maingĩrie maũndũ maya mũno na mũno tarĩ kawaida na ti kwenda, is a spirit, nĩ kĩroho. Na nĩkĩo tũrarutania tũrarutania twacokera hĩndĩ ĩmwe masturbation maũndũ andũ mona tarĩ njega mũno na iyũrĩtie ũguo na atĩ handũ ha gũtinda ngĩthiĩ ngĩka maũndũ moru ndikie ũguo maũndũ ma matagĩtaga destiny yaku. Na nĩkĩo tũrĩ hatũcũthie maũndũ maya matandatũ ka 7 rĩ ĩno mehe maandĩko maugĩte atĩ nĩ matandatũ ona ti matandatũ nĩ 7, 7 nĩ 8. Nĩ maũndũ marĩkũ macio tũteithie andũ haha matiganĩte? Yagĩrĩire gũtũrathima. Thank you. Na no ngoretwo ngĩhinyĩrĩrio wadada nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ mũno. Inbox ona thaa ici ndakorwo ndathoma ĩngĩ message aigana. Wanda mũranjĩra barothi rĩu rĩ rĩu niĩ rĩ mũtitũteithie mũtũthomithie atĩrĩrĩ tũgwĩkwo atĩa twendwo. Thiũragio. Ĩ, ndiũragio. Nĩ atĩa mũngĩtũteithia? Rĩu mandathikĩrĩria rĩu niĩ ndiĩ gĩkũria rĩu ngũgũcokeria atĩa? Nĩ he kĩũria ũragio ũgatukanĩrwo. Ndoragio kutiga ũguo. Nĩagire mũndũ. Nĩ statement ĩrĩa njoragio nĩ arĩa mahikanĩtie. Ĩ, kwĩna angĩ nao Yes, noma. Yes, ndiũragio nĩ mũndũ mahikanĩtie, no mũndũ ũhikanĩtie no akwende biũ, no akonie wendo. Nĩkĩ gĩtũmi rĩu tũtingĩa mũndũ ta mũgwanja kana manana arehaga kĩrĩa Tũkwenda tũmarore rĩ? Twarĩkia haha barothi rĩ, megũtũra marĩa thaa rĩ marĩa tũkaga twambĩkĩria ona tuona nyingĩ tũhang'ĩte, marenda ĩrĩkũ? Ĩrĩa marenda ĩrĩa tũkaria haha. Ithuĩ tina thĩna, ithuĩ tina thĩna, ithuĩ tina thĩna. Okay, koguo ũrĩa mũndũ maũndũ matandatũ marĩa mangĩtũma purpose yaku ndĩgakinyanĩre. Ĩĩ, nĩ matandatũ, ona no makorwo me mũgwanja. Ĩĩ, kũringana na maandĩko maugĩte. So tũcuru tũrothi nĩ gatũingĩre harĩa hagĩrĩire andũ manyite rĩ, nĩkĩ kĩngĩ no ũkorwo ũkĩmenya we wĩtĩirwo ha, no nĩkĩ kĩngĩtũma ona ũmenyete harĩa wĩtĩirwo rĩ, bado ũndũ ũcio ndũrakinyanĩra? Na nĩ andũ aingĩ thaa ici nĩ moĩ, na rĩngĩ ũkamenya niĩ mwenyewe ona tigwo na Ngai anakwarĩria, ona kana mũnabii akarĩria barothi na ngarĩrio ngerwo na barothi, we mwana waku no ũtangathi, no kona barothi no arora, kona barothi no arora, kana kona mũndũ fulani nĩ hake nĩ we abatiĩ kũrĩa mwarimũ, no kona nĩ ndagĩtarĩ, tondũ hake mũndũ njũĩ baba wa mwĩrĩte no nginya atuĩke mwarimũ, no we akĩaga gũtuĩka mwarimũ, akĩũa gũtuĩka mwena ũngĩ. Brother ũcio citũragũrĩte ma na nĩ amenyire hake nĩ hano ndageka atĩa. So bũrũri, kĩndũ kĩa mbere tukwenda gũcũthĩrĩria gĩtũmaga andũ ona mamenye purpose ndĩgakinyanĩre na gĩa bata mũno, ketũthome thĩinĩ wa Jeremia. Jeremia. Ĩĩ, tũkĩone Jeremia haha nĩ hega mũno. Jeremia 1, Jeremia 1 mũhari 5 na 6, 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 hau nĩ ha bata mũno. Ĩĩ, Jeremia 1. Imwe ĩrĩa waheire rĩ. Nĩ omenya gĩkambe hingo ĩkoraga mũndũ konje kambe gatangathwo. Ĩhana tarĩ kũhumbũria handũ ũtaramenya. Jeremia acigana? 1 nĩ Jeremia 1. 1. Ĩĩ. Bas. Mũhari wa 5. Mũhari wa 5. Yes. Good. Mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo rĩ, no ndakũĩ. Ona ũtanaciarwo rĩ, nĩ ndakwamũra. Na nĩ wega mũndũ anyite to ti Jeremia ũrarĩrio, nĩ nginya ithuĩ. Ĩĩ, ũguo Jeremia arauga nĩ Ngai aramwĩra nĩ amũĩ rĩ, ona ithuĩ ũratũrorera, ũtanombwo, ũtanakinya hau ũkinyĩte, ona ũtanahika, ona ũtanathiĩ Amerika, ũtanathiĩ Saudi, Ngai nĩ akũĩ. Ĩĩ, arabu auga atĩa? Nĩ ndagũtuire mũnabii wa kũrathagĩra ndũrĩrĩ. Ehe, no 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 mũtuire, koguo no ũtuanaga, tiwe wĩtuaga. Nĩ gũtuo tuagwo. Koguo ũciaragwo ũtuĩtwo he ũrĩa Ngai agũtuĩte. We ũgatuĩka engineer, we ũgatuĩka mwarimũ, we ũgatuĩka mũhunjia, we nĩ ũtuĩtwo. Ĩĩ, ehe. Na nĩ ngũmũ na niĩ ngĩmũcokeria ngiuga atĩrĩ, "Hĩ, Mwathani Jehova, niĩ ndiũĩ kwaria, niĩ ndĩ o mwana." Amba ũtige, nĩ amenya papa ciake, nĩ erwo ũbatiĩ ũkorwo ĩkĩ, nĩ erwo wega mũno, we wombirwo ũtuĩke kĩ mũnabii. Rĩu nĩ kĩ thĩna githĩ ti amũkĩre kĩrĩa erwo? No rĩu maandĩko marauga atĩa? We mwenyewe rĩ, anjie kuga aca. Cokerere hau, ũthome hau, arauga atĩa we? Atĩ na niĩ ngĩmũcokeria Ĩĩ, hau ngiuga atĩrĩrĩ, ĩĩ. "Hĩ, Mwathani Jehova, niĩ ndiũĩ kwaria, niĩ ndĩ o mwana." Excuses. Angĩkorwo he kĩndũ kĩgiragia andũ mathire purpose-inĩ yao, nĩ kũheana itũmi. Na ndingĩhota niĩ ũguo. Ah, niĩ ndingĩhota, niĩ hunjaria andũ, ndingĩhota kũhunjia, na ngĩria na kũrĩ mũhunjia, ndingĩhota kũhunjia kwanja niĩ itakĩũĩ maandĩko ta kĩbaci. Ĩĩ, ndingĩhota kũrutana ũguo na ndwĩtĩtwo rutane ta niĩ. Atĩ niĩ itakĩũĩ gĩthũngũ. Njigua hunjia mahunjagia na gĩthũngũ. Ngwaria atĩa gĩthũngũ kwanja? By the way, ta njĩra cia hunjia marutaga kũ gĩthũngũ? By the way, ta gĩthũngũ kiumaga matu-inĩ wega specifically. Nĩ grace, nĩ grace, by the way. Niĩ kũrĩ waragia gĩthũngũ ngarora ngarigwo ai. Ona ũngĩkorwo cũcũ mũkũrũ akĩaria gĩthũngũ mũno, ngũria kĩũria, kandũ mathiĩ Amerika na cũcũ amenya gĩthũngũ ta By the ndawa. way, koguo ndũkanegwatie ndwahota kũhunjia tondũ ũĩ gĩthũngũ. Arabu bũrũri nĩ gũkuonia no na Ngai agwĩta na nĩngwenda Ngai agwĩta agwĩtagĩria maguta ma harĩa agwĩta, na maguta macio Ngai erire atũ atĩrĩrĩ, mũtikauma Jerusalemu mũtaiyũrĩtio na hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ assignment ĩrĩa maheaga no nginya ngĩa maempire, tondũ other assignment ndakwĩrire mũtĩ wothe ũkĩũmbwo ũmbagwo na seed thĩinĩ. Kana ũtarauge nĩ ũgwaka kanitha, Ngai ararehe matirio. Korwo wetagĩrĩra matirio mbere nĩgetha uge nĩ ũgwaka rĩ, kacingi ũkĩ. Ona ko ndiambĩrĩirie thaa ici ndingĩakĩte kwanza, tiga ũguo, ko ndarorire mbeca iria amaragũrĩra ndingĩakire. Kwendia wĩra kĩoneki gĩa 20 million nĩguo gũtheka. No menya reke ngwĩre ahunjia makoragwo na rĩrĩ expect, yani he kĩoneki akũheagwo ũkarigwo. No wageria ndarora mũcoro ũrĩa ũranyonia, ngona ũyũ nĩ kathindũrũ. Bũrũri nĩwona andũ angĩ mahanĩkĩte maitũ matigathereme, akiuga ni kwanja ngũthiĩ Amerika atĩa? Ngĩigua atĩ mathia ma nĩkĩ ona mũndũ ũkiuga ngũiga biacara atĩ na ndirĩ mbia, ũrehe itũmi nĩkĩ ndwambĩrĩrie na ciringi ici 10? Ndwambĩrĩrie. In fact, ngorete ngũruta ibuku rĩa Genesis. Kaburuti ka tũrĩbanga tukona Bible study. Rĩu ndĩreciria, ndĩreciria. Tukona Bible study, tũrutani ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩa andũ Ndĩreciria. understanding nĩ tũgũbanga ũhoro ũcio, tũmenye tũkona nĩgetha andũ matige kũhĩngĩcwo. Very much important. Yes, kabisa, nĩgetha mamenye maandĩko. Ndĩrameraga atĩrĩrĩ, Jacob atũrĩte hinyĩrwo nĩ Labani, ĩĩ, nginya akĩnoga akĩhikanĩria kwa kĩrĩa father-in-law, agĩikara na atumia kwa mother-in-law, father-in-law ici na to wega. Arabu toro ũguo rĩu amakagia maikaraga kũ? No menda agĩakĩte kũu ta imagine na atumia ana rĩu maikaraga kũ nginya akĩnoga na ndararĩhwo. Akĩra father-in-law Labani, aca, niĩ nĩ ngũthiĩ rĩu. Ngai amũhirie ũguũrio, akĩmwĩra mbũri na ng'ondu iria cina madoadoa nĩcio, no menya iria cia madoadoa nĩ iria njũru, tondũ ng'ondu nĩ ya white na ĩkorwo na madoadoa gũtiga nĩ ĩrĩa na kawathe. No augire icio nĩcio ndĩrenda, tondũ ũrĩa Ngai amwĩragĩra atĩrĩrĩ, anjĩrĩria hau thĩ, kuma hau thĩ nĩ niĩ ngũgũtwara to the next level. Ũmũthĩ ndũkanetigĩre kwambĩrĩria harĩa Ngai agũtwarĩte, ona korwo nĩ 500, anjĩrĩrie 500. Ti gwĩtĩrwo kĩngĩ nyite milioni 1 anjĩrĩrie wĩra. Ah ah, anjĩrĩrie hau. Andũ meheaga itũmi thaa ici. Kuga nĩ kũhingũra YouTube channel. Hingũra. Hingũra. Hingũra ona korwo na mũndũ ũmwe. Ti kuga ndũrĩ na content atĩ ndũkũhingũra. Ĩni, ũkoraga maũndũ merehire ĩ. Ndauga ndatekera tondũ rĩrĩ, he mũtumia njũĩ anjĩra we ndangĩhota. In fact, ũkire hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra, mũhunjia, thaa ici niĩ ndĩrona no ndĩyũragire. Na nĩ mũne akĩũragĩte, anjĩrie nĩ positive, ngacoka njĩra ndũrĩ ũndũ angĩhota gwĩka. No twarie nake, no ndamũrire atĩa, na njũĩ tokorwo nginya yatũthikĩrĩria. Ndamũrire ake ngoro mũriri no reo no harĩa Ngai egũgũtwara, egũgũtwara nginya ũmake. Ngĩmwĩra nĩ tũkũhoya ĩno nĩ mũtumia ũcio thaa ici naĩ na thirĩ mũingĩ mũno wa milioni 15. Thaa ici Ngai nĩ amũririkanire ĩkorwo nĩ athiĩ na mbere na kũheana gĩtũmi kĩu. So excuses nĩ nyingĩ mũno, na ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ kuma ũmũthĩ makorwo mategũthiĩ na mbere nĩ kũhe itũmi. Musa etũgire atĩa? Niĩ ndiũĩ kwaria, nĩ ndondoiraga. Ngai akĩmwĩta, ndamenya nĩ atondondoiraga. That's the thing. Ngai akĩmwĩta harĩa hĩndĩ akĩhinga kĩheaga rĩ, nĩ menya nĩ atondoiraga. So no amũmbĩte agĩtondoiraga. Ngai nĩ akũĩ. That's it. Ũyũ hana. Agĩgwĩta hau rĩ, ndaramenya ũrĩa gwĩka. That's it. Tiga kwĩhe itũmi, anjĩrĩria. Atĩ ndingĩhota, ndingĩka ũũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ. Kanitha atuire itua rĩa gũtiga wĩra. Kwanja ĩ. No menye rĩu hau nĩ harĩa rĩrĩ. Angĩ andũ makũhũrĩra thimũ mũno. Ũrahĩtia mũno. Kwanja ndahau nĩ presenter ingĩ nginya radio ici ingĩ. Kĩhũrwo nĩ mũratha wakwa mũgĩkũnjũ. Kĩnjũria brother. Nĩkĩ wĩra? Kĩhũrwo na mzima mzima. Acio nĩ arĩa makĩnderete media. Yes. Kĩnjũria nĩkĩ we mũndũ witũ. Niĩ ndahũragĩrwo thimũ kĩrore tĩrĩ rĩu no ũguo menya ndũrĩ kacũ we. No kona rĩma we, kona rĩma, kona rĩma. Rĩu aria nake. Tondũ mwĩre mũiguithie ndagĩka wega. Ĩĩ. No nĩwona tiga woire ikinya. He mũndũ erire atĩrĩrĩ, Ngai etagĩrĩra woe ikinya. Nĩgetha aingĩrĩre. Waga kue he mũndũ uga reke Ngai ambe oke mbere nĩgetha njoe ikinya, amba woe ikinya. Aingĩrĩre. In fact, he hĩndĩ Ngai ambaga wambe ume hau ũrĩ. Ndegũka hau. Wambe ume hau ũrĩ. Nĩgetha nake. Kĩu ona kĩrĩa kĩo gĩtũmi kĩmwe andũ matahikĩte haha. Atĩ ingĩhika ndĩo ta baba. Tondũ gwitũ othe matihikaga. Ĩni, titiga ũguo mami ahũrirwo mbara nginya rĩu ndako nĩkĩ we ndũrĩ mamu wanyu, we wĩ tofauti na ngũcokera rĩngĩ. Ngai agwĩta barũthi harĩa agwĩtĩra, akũheaga hinya ũrĩa ũrabatara harĩa agwĩtĩire. So you carry that anointing, you carry that power, wĩna hinya ũrĩa ũbatiĩ. No we ũtaremenya wĩna hinya, ta thiĩ wone wĩna hinya. Ngai akoria Gideon, ũkĩmwĩra atĩa, Gideon, we a mighty man of valor, njamba ĩ hinya, na hĩndĩ ĩyo ĩhithĩte kũndũ, ĩhithĩte irima-inĩ, na Ngai aramũkora kamwĩra kũu irima-inĩ we wĩna hinya mũingĩ mũno, yani wĩigĩte hinya irima. Gũkĩna andũ aingĩ thaa ici mahithĩte maguta nyũmba. Ti rĩu nĩ ũguo, rĩu ngũthiĩ kũ, ngwambĩrĩria ha? Rĩu wathiĩ gĩcagi ũgakora mũhunjia mathiko-inĩ ma ahunjia ũrie ũũ no wa gũkũ. Tũire kũ? No ũngĩthiĩ harĩ we akwĩra niĩ ndienda gũthiĩ Nairobi. Na nĩ kwanja ndĩragwo nĩ gathiĩ Nairobi ngarega. Ndarikana Aya. Ĩĩ. He mũndũ mwaririe ũguo tarĩ itherũ agai kũhũthĩra kanya gaka wega, na kwĩ hĩndĩ mũgetha kebasi mũmwage ũguo tarĩ itherũ. Ah, ai, kwanja Ũrathiĩ kũ? Hĩndĩ ĩno akĩmenya hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo kwanja he atungatĩri ũigua makĩaria kwanja Ngai. Okaga mekĩrĩte nguo kinyĩte haha ũkoria what? Hey, tiga Such a hĩndĩ- coat. Kwanja hĩndĩ ĩyo, kwanja hĩndĩ ĩyo- Kĩgoti kĩrĩ. Nĩmbe ndabocire gũtuma ta kĩo. Ndeciragia nĩ kĩkuĩte maguta. Ngĩtumithia kĩkinya, ndirakuonia mbica ta icio. Kĩakinya haha. Kĩo ĩkĩrĩte ũguo. Ti nĩramenyeka piũ ĩ mũhunjia. Hĩndĩ tũtiakĩonaga. Bishop JJ mekĩrĩte mũgũthi Aĩ, na Elijah Mira. Manginya gũkũ ũgathiĩ ũgatumithia. Ĩĩ. He kĩmwe ndatumithia kwanja kĩnene hau kĩra ũrĩa. Arabu rĩ, kĩmũtĩ kĩu gĩtia kũnyitaga. Yes. Nĩ gĩkĩ fitting. Aca, All the smart. ĩno nĩ kĩrĩa, ĩno nĩ ya gũkũ taũni. Wakoragwo ũtarĩ aigĩre ta ici. Ũguo nĩ kĩrahurutwo nĩ rũhuho. Ndiũĩ kana ona tũ video Terence ekĩraga. Yes. Na handũ makĩhũra drama makĩina nyĩmbo. Rĩu Ũguo makoragwo mekĩrĩte exactly. Yes. No tigĩkinyĩte haha. Mũhuto naguo ũrahũrwo nĩ rũhuho. Ikara maĩ mau. Tikare anjĩrorera. Twaikania. Ongirie kĩũria kĩo kĩu kĩrĩa kĩo icio ciothe. Eh. Kĩrĩa ici ndũgekĩra ndĩ gũkũ. Tĩ nĩ nguru ĩrĩa ya tene. Eh. So kĩndũ kĩa mbere kĩgiragia andũ meke ũrĩa mabatiĩ gwĩka Nĩguo. nĩ kũheana itũmi. Ah, Musa augaga niĩ ndiaragia nĩ ndondoiraga. No menya Ngai ũrĩa amwĩrire nĩ ngũkorwo na kanua gaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndamwĩrire atĩ ũkorwo ndamwĩrire kanua koguo niĩ nĩ ngũkorwo ngĩaria nawe ũkĩaria. Na kĩrĩa kĩmakagia ta maka Ngai ndamuhonirie. Eh. Niĩ ngĩkĩrigagwo kona niĩ Musa aingĩria Ngai. Amba ũhonia honia tu. Honia. Na ti ndamuhonirie tondũ endaga kũmũhũthĩra na weakness ĩyo nĩgetha egocithie. Na kwĩ mũndũ bũrũri ũmũthĩ mangĩwingataga Ngai akona aca ke ndĩgocithio na ũhana ũguo na thĩna ũyũ. Nĩ andũ aigana megwatagia gĩthomo? Yes. Hau niĩ ndakinyire bori. Yes. Ii, niĩ ndahĩtĩkĩtie. Ah, Niĩ itagĩthire college. Rĩu rĩ, mũndũ ũtathiĩte college wĩra ũcio ũramwĩ Ngai ũgĩtĩrwo wĩra ũcio nĩ aramenya ndwakinyĩte. Yeah. Karĩ andũ aigana ũmũthĩ me mawabici-inĩ manene na matiathomire. Ĩĩ. Ũrabatara gũkorwo atĩ wĩ mũthomu atĩ nĩgetha ũkũhe Ngai akũhe Ah. wabici nene. Kaka kaitaragia na ribari hĩndĩ ĩmwe akĩaga hĩndĩ aingĩrie media. Ĩĩ. Akĩingĩra media Ah. atagĩthomire media hĩndĩ ĩyo. Wakĩona. Kwanja atĩ thikĩrĩria kĩnja atĩ auririe atĩrĩrĩ atĩ ũririe ũĩ gũtangatha atĩa. Niĩ ndangathaga ngĩkama. Arĩ mwega twĩhunjia nake haha. Ingĩkama. Ĩndĩ wĩthiĩ ũkamũthoma baadaye. Ndarĩkirie ngĩmũria na thiĩ kũria wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio kwĩĩtĩkia ũguo. No Ngai ndagiririo nĩ. Ti ũguo. Nĩ kwĩĩtĩkia. Ĩni ĩkorwo ĩko ndathire. Thaa icio ntingĩmũĩ. Ndangĩũĩkaine. Ĩĩ. Tiga kũhe itũmi ĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. FT itũmi icio. Excuses. Jeremiah augaga nĩma Ngai nĩamwĩra wĩ mũwaribini ũguo. Niĩ ngũhota atĩa? Ũmenye Ngai gũkũ twĩragwo Ngai aburĩkaga protocol. Yeah. Kũu rĩu nĩkuo. Ĩni. Jakuo andũ athomire aburĩkire protocol tene. Ũrĩa ndegũkũria ũhoro wa gĩthomo arenda ujuzi. Ngai ndahũthagĩra mũndũ ũrĩa wĩna ability. Atĩ mũndũ ũrĩa wona wĩna ũhoti. Ah, As long as you available, Ngai nĩegũkũhũthĩra. Tondũ kũneaga grace ũkamaka. Githĩ kwĩ mũhĩndĩ ũyũ ũrara ta rĩu andũ a hĩndĩ rĩ maita maingĩ mandĩkaga athuri aya akũrũ. Yes. Mũndũ ũtarĩ na experience mũndũ ũtarĩ na gĩthomo na mũndũ ũcio ũkĩigua arutĩte mĩaka 20 na arĩhwo makĩria ma ngiri 50. Ah. Wona mũndũ ũcio niĩ ndiathomire Ah. hĩndĩ itũ no gũtiarĩ mbia. That's it. Ĩĩ. That's it. Ĩĩ. No athomithĩirie ciana ciake kinya university arĩ o hau. Bũrũri ũrĩa ngwĩre nĩ wega gĩthomo nĩ kĩega mũno na nĩ twenikerejaga andũ mathome Ĩĩ. na wemenya harĩa no nginya ũthome no ũmũthĩ ũyũ gũkĩrĩ andũ matathomete na matongire Mũno kwa. By the way thaa ici rĩ nĩ igana matongire mĩgũnda-inĩ He ningĩ. Ĩĩ, mĩgũnda nĩ igana thaa ici matongire gũkũ marigiti Bengi. Yes, ũgakorwo macaprayaga mbembe Ngai agakũhe kanua kega ga kwaria. Ĩĩ, nĩgakorwo wĩna kanua Ũkendia ũkona indo. ũra supply indo wĩna Ĩĩ. manyũmba Ĩĩ. ũkĩrĩte mũndũ nginya Karĩ gana nginya mara import indo kuma nja wa bũrũri. ĩni na ti athomu Ĩĩ. No tondũ metĩirwo hau nĩ mamenyete harĩa wetĩirwo so wamenya harĩa wetĩirwo ndũkahe itũmi thiĩ na mbere ĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no ũkona nĩ wahotana tondũ Ngai nĩ ekũ-empower no anjie kuga aca niĩ ĩ, ndingĩhota ona gwitũ kũhana ũũ ona ndirĩ nyũmba ah, ah, atĩ ngũrĩha nyũmba nakĩ ndwambĩrĩrie ũremagwo nĩ kũrĩha Ngai onage ũguo Ta rĩu gũkĩrĩ andũ matũire macĩĩte nyũmba. Atĩ niĩ ithuĩ tũikaraga na ng'ania. Njikare yakwa ndĩhe nakĩ? Ona andũ arĩa me haha Saudi rĩ Akĩrĩ- mataciaga nyũmba Atiga pa ũguo akĩrĩ ta rĩu ũcio ũguo arĩhe nakĩ atĩ tondũ rĩngĩ arĩhagwo 7,000 rĩ Mm. nũ ũgirĩtie Ngai amuongerere mũcara. Nona wonia Ngai nĩ ũrenda gũ take responsibility wĩ wiki. Egũkũhe wĩra ũkuona mbeca kinyũkie nyingĩ. ndwambete kama tano Ĩni. No ũgire ngai ndangĩkũhũthĩra kama tano Ĩĩ. arabu tuga bũrũri nĩ wega atĩrĩrĩ harĩa ũtakinyĩte tiga kwamba gwĩtwara thiĩ kahora thĩna wa ithuĩ nĩ ũmwe twendaga kwambĩrĩria igũrũ Ĩĩ. tondũ ona bũrũri atĩ tũra gĩkari kĩa hinya nĩenda ũkarigwo nĩ akũhe testimony ndambĩrĩirie hau Aya. kata tũreketa na gũkũ Ai nderĩire mũkũrũ aneanĩre mwĩthikiri wakwa. Rĩu ngĩrĩkia bombo ndarĩ na mwĩthikiri. Ehe. Rĩu ndaugĩte neanĩrwo Nairobi. Warĩ na mwĩthikiri Niĩ ndiamenyaga ũrĩa ũgũka. warĩ na mwĩthikiri Ĩni. Ĩ, kaũ harĩ mbere we Niĩ ndarĩ hacũra. Niĩ ndagũrire thimũ ya mbere ndĩ 80. thimũ hĩndĩ ya kĩrĩndĩ tiuma kĩrĩa Ĩĩ. Ndagũrire thimũ ya Ben 8. Ehe. Ĩtagwo Siemens C25 yarĩ na Ĩĩ, kaerio. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩrĩa wakagia ĩgakwĩra registering network, network busy, ĩngĩkandĩka kiugo Safaricom nĩ ũgũikaranga. Rĩu ndaugĩte neanĩrwo mũithikiri. Yes. Ũke gũkũ ũngĩthiĩ college rĩ ngathiaga Aha, naguo. yeah. No nĩwona rĩu no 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 thĩna ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa. Eh, but no nginya wambĩrĩrie handũ. Yes. Ũndũ wa kerĩ baruthi no ũndũ nĩ wega mũno. Koguo tuga kĩndũ kĩa mbere Yes. excuses. Excuse. Ĩĩ. Ũndũ wa kerĩ distractions. Ĩĩ. Distractions. Ĩĩ, hatirĩ handũ Bible ĩkwĩrĩte atĩ wamenya mwĩto waku ndũkũgera thĩna-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ ti chwa. Ndũkanahendio. Eh, ona wĩ harĩa he haku nĩ harĩ mbara. Ĩĩ. Ĩĩ. Baruthi nawe kũrĩ haha githĩ ndũtangathaga Yes. ndũkona mbara niä githä ndihunjagia Ĩĩ. ngoro cikorwo Nyingĩ cinjiga mũno. nyingä må no so koguo no nginya å rä korwo nä moritå ona wä harä hahaku hena moritå no å ngä tä kä rwo tuke disrupted ndå gä thiä na mbere na nä kä ugä te må ndå wothe waingä ra kå rä ma må ndå wothe å renda gå korwo thä inä wa thamaki wa ngai ndakarore na thutha na ndä cirä nä kä o tumire nginya roti ero matigehũgũra na thutha andå aingä kä rä a gä tåmaga nä gå cåthä ria nä å ragå kä ra nä å ranjarä rä ria kahinda kau ratä kä å cåthia nä å rakwarä rä ria rä å ngä thiä te kå nene må no redeem the time tiga gå te mathaa maku kä bicana na må ndå hatarä å ndå å ragå teithia ona akorwo nä akwandä kana meci tiga nake Ĩĩ. andå aingä matuä kä te distracted nä mathä na ona mbara maå ndå macio megå ka reke tå thome handå hanini thä inä wa thamaki wa mbere igä rä thamaki thamaki ya thamaki wa mbere igä rä Na githĩ nĩ Kongo ya Mswahili. Eh, ndagitheka mũno niĩ ndirĩ na ũru hana atĩa Eh, ndarĩ na ũru. Eh, Harĩ ũguo. tokorwo nĩ etĩkĩra distraction hihi ciike thĩ Agĩtĩkĩra. Eh, Athamaki wa mbere ĩĩ cigana? athamaki wa mbere igĩrĩ mũhari wa 36 2:36. yes Wow. Haya, 36 ĩrĩga atĩrĩrĩ. Yes. Ningĩ mũthamaki agĩtũmana Shimei etwo. ĩĩ Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩyakĩre nyũmba Jerusalemu Ĩĩ. na ũtũũre kuo. Ehe. No ndũkanathiĩ kũndũ kũngĩ. erwo atĩa aikare kũ Kũu. ndagathigĩre kũndũ Kũndũ kũ kũngĩ. haya thoma Mũthenya ũrĩa ũkoima kuo Eh. ũringe mũkuru wa Kiridoni, Eh. Kidironi Eh. ũmenye wega no ũmenye wega no ũgakua. Ah, nayo thakame yaku nĩ ĩgagũcokerera we mwene. nĩ werwo atĩa wĩikare ndũkanaume kũndũ kũrĩkũ Ĩĩ. ona thĩna ũrĩkũ ũngĩgoka ndakanaume hau Ĩĩ. aikare position ĩyo aheo Ĩĩ. ona ona ũngĩgokĩrĩrwo ndũkanaume tondũ hĩndĩ ĩyo kauma no wathira haya nĩ umire ehe thoma Shimei agĩcokeria mũthamaki atĩrĩrĩ, Eh. ũguo woiga nĩ wega. Ĩĩ. Ndungata yaku nĩ ĩgwĩka o ta ũrĩa mũthamaki mwathi wakwa oiga. Ĩĩ. Nake Shimei agĩikara Jerusalemu ihinda iraya. Ehe. No mĩaka ĩtatũ yathira-rĩ, Yes. ngombo igĩrĩ cia Shimei Ehe. ikĩũra igĩthiĩ kwa Akishi Ehe. mũrũ wa Maaka. nä igua nä kä aruti a wä ra ake Ĩĩ. makä å ra tondå ä na aruti a wä ra more Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthamaki wa Gathu nake Shimei akĩrwo atĩrĩrĩ, Eh. ngombo ciaku irĩ Gathu, Ĩĩ. irĩ Gathu. Ĩĩ. Kũigua ũguo rĩ, Eh. Shimei agĩtandĩka ndigiri yake Eh. agĩthiĩ kwa Akishi kũu Gathu Eh. gwetha ngombo ciake. Eh. Nĩ ũndũ ũcio Shimei agĩthiĩ na agĩcokia ngombo ciake kuuma Gathu. okay Rĩrĩa Solomoni eerirwo atĩ Shimei nĩoimĩte Jerusalemu agathiĩ Gathu Eh. na agacoka rĩ, Eh. mũthamaki agĩtũmanĩra Shimei akĩmwĩra atĩrĩrĩ, githĩ ndiakwĩhĩtithirie na rĩĩtwa rĩa Jehova na ngĩgũkaania ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũkoimagara ũthiĩ handũ hangĩ ũmenye kũna no ũgakua. ona kinyia hau Ĩĩ. akue oragä irwo hau Ĩĩ. Ĩĩ. nĩkĩ thĩna woka arũmĩrĩra thĩna ariganĩrwo nĩ harĩa he hake kwĩna andũ ũmũthĩ borothi matuĩka nĩ kwĩ andũ matũmagwo nĩ ngoma moke makũ disrupt Ĩĩ, makũrute makũrehe we ah, wajua, we. Na ngangoma nĩakorwo akĩmenya atĩ fulani ingĩmũ distract na kaũndũ kana Ĩĩ. bas. ũngĩrutwo harĩa haku agĩkua Ĩĩ. ndakũrire wega mũno gĩkuona habiri oragirwo auma harĩa he yake ndũkanetĩkĩre kũndũ ona ũngĩkagĩa thĩna atĩa ona kũndũ na mbeca rũgama harĩa he haku tondũ ngai ũkwampaĩra hau Karĩgana marehirwo ka distraction ga kũrakara mĩciĩ yao ĩgathira. Ĩĩ, gathira Ĩĩ. ona kwaga kuohanĩra Ĩĩ. kona rĩu ndingĩmũrekera Ĩĩ. ndingĩmũrekera ni ndamuonirie ũguo ndonire message thimũ-inĩ reke nĩ cionagwo ke twarie ma nĩ cionekaga message ũrĩa ciana andũ gana thaa ici maikaranĩtie na monete message nyingĩ Yeah. cithana koguo nĩ wega kũmenya atĩ ndũgatuĩke wĩ harĩa he haku kwĩna ũndũ megũka no watuĩka disrupted by the way ndũgũthiĩ na mbere My God. na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩ kĩnene mũno gĩtũmĩte na bũrũri thĩna nĩ ũrĩũka mbara nĩ iriũka ona kũrĩ kĩrĩa andũ marĩgũkĩrĩra Ĩĩ. ona makwĩra we ndũrĩ bata Acio. wetĩkĩra nĩ ũguo Ona mũndũ egũgĩikia Facebook aku akuge ũcio nĩ mũkora. Ona ndakũĩ. Akũ distract you hani ũte focus. We no wathira. rĩu tiga to ũguo ona ũngĩkĩingĩrio handũ ũtararĩ Ĩĩ. Kana ona mahĩngĩcithanie rĩtwa Ĩni. ngo nĩ rĩaku rĩandĩkwo no Ĩni, turagwo nĩ baruthi kwandĩkwo. ararĩ ho Ĩĩ. baruthi ararĩ ho Ĩĩ. Eh, baruthi kwanja tiga ũguo maramũtunyire na baruthi Kana ona tiga Eh. ũguo Photoshop kĩongo gĩkĩrwo gĩaku. Arora nguo iria ndũciũĩ no kĩongo gĩkĩrwo gĩaku. Arĩa mamĩona moige nĩ ma mũndũ nĩwe. No meka mũiro mete nĩ Photoshop na ĩthiĩ kwanja no menya turendaga ĩyo ma Aye. mwaga gũtwenderia kĩrĩa kĩega nĩkĩ. Ai ai ai. Diversions baruthi nĩcio njũru mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ no bata mũno nĩ kwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyite haha mũno ũgiragia andũ onokorwo nĩwe purpose yaku ũkaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ ũyũ ũmwe na haha nĩ ha bata mũno. Yes. Wrong alliances. Wrong alliances. Yes. Ũgakorwo andũ arĩa wĩnyithanĩtie nao Ĩĩ. ti ũbatiĩ ũkorwo wĩ nao. Wenyithania na andũ matabatiĩ magakũruta harĩa he haku magatũma ona wĩ harĩa he haku ndũgathereme. Baruthi tũthomere maandĩko maya na haha nĩ ha bata mũno, haha nĩ ha bata mũno. Na by the way tareke ngũmakie. Yes. Tamba ũthome thĩinĩ wa Isaiah 30 verse 1. Isaiah 30 verse 1. Yes, Isaiah chapter number 30 verse number 1. Ti andũ othe ũbatiĩ ũkorwo wĩ nao na ti andũ othe ũbatiĩ gũtũrana nao na ti andũ othe ũbatiĩ kuona mathĩna maku na nĩkĩo njugaga tiga ũtindo ũkĩanĩka kũrĩ andũ othe. Ah, ah. Menya no mũngĩhoithania nake, menya no ũngĩmenya hitho ciaku tondũ he hitho ingĩ ũngĩmenya cimenyeke ciaku ũthirĩra hau. Ti andũ othe mabatiĩ gũkorwo magĩka ũguo. Ĩĩ. Yes. Jehova ekuga atĩrĩ. Ah. Kaĩ ciana iria nemi irĩ na haro ĩ. Ĩĩ. O icio ihingagia mĩbango ĩtarĩ yakwa. Ĩĩ, ũyũ mahingagia kĩ? Ĩĩ, mĩbango ĩtarĩ Eh, yakwa. kũu no korwo na mũbango no tiguo ũrahingũra toro Ngai hau hangĩ nĩho ndĩrenda hau. Na igathondeka ngwatanĩro no ti na roho wakwa, no ti na roho wakwa. Ĩ, koguo he ngwatanĩro ĩkorwo nayo no ti Ngai ũrenda. Baruthi he mũndũ mwĩko mũgĩtwarana nake Ngai acũthie akona ũyũ nĩwe gũtũma baruthi maũndũ make mahĩngĩcane. Ĩĩ. He mũndũ mwĩko mũgĩthiĩ nake Ngai abarone mũndũ ũmwe ũrathiĩ nake ah ti mwega maũndũ mekũhĩngĩcana tondũ mũndũ ũmwe nake tiwe mũbatiĩ gũkorwo mwĩ nake. So hena andũ mwĩko mũnyitanĩte nao magirĩrĩrie papa ciaku ona ũmĩũĩ ĩthiĩ na mbere tondũ andũ acio matiagĩrĩire. Na tereke nguonie amba ũrũge hau. Thĩinĩ wa Second Chronicles chapter number 20. Second Chronicles chapter number 20. Second Chronicles chapter number 20. Na haha nĩ ha bata mũno ndĩrenda ũhathĩrĩrie mũno nĩ kwenda nguonie. Second Chronicles chapter number 20 verse 35. Haha nĩ ha bata. Jehoshaphat ũrĩa ndungata ya Ngai na Ngai nĩ amwendete mũno. Second Chronicles nĩ maũndũ ma matukũ ma tene. Oh, ĩĩ. Mame andũ meraga rĩu. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ Ĩĩ, wa mĩrongo kerĩ. ĩrĩ mũharu wa 35. 35. Yes. Rĩga atĩrĩrĩ. Ehe. Thutha ũcio Jehoshafatu mũthamaki wa Juda agĩtuma ũrata na Ahazia mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ atuma ũrata na Ahazia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩa warĩ na maũndũ maingĩ ma waganu. Ah, no, no, atuma nau. So ti mũndũ wothe ũbatiĩ gũtuma ũrata nake. Ĩĩ. Reke tuone nĩkĩ. Ehe. Makĩiguana nake atĩ make marikabu cia wonjoria. Eh, no mareta gũtua biacara. Ĩĩ. Eh, mini ti mũndũ wothe mũngĩka marikabu nake. Ĩĩ. Eh. Na nĩguo mũndũ agwetaga nĩ biacara tũrutaga nake. Nĩ wonjoria. Ndiĩkaga ũrĩa areka. Niĩ niĩ nĩ no biacara. Niĩ ona ngĩkunda niĩ ndikundaga. Ĩĩ. Nao marĩkia gũciakĩra kũu Ĩĩ. Ezioni Eh. Geberi Eliezeri mũrũ wa Dodavahu wa kuma Maresha akĩrathĩra Jehoshafatu ũrathi wa ũrĩa akona ũru. Aha, aha. Akiuga atĩrĩrĩ, Ah. tondũ nĩ ũigĩte ũrata na Ahazia, Ĩĩ. Jehova nĩ ekwananga kĩrĩa wakĩte. Ah, nĩ marikabu cianangwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ekwananga kĩrĩa wakĩte. Nacio marikabu igĩtharũranio na itigana gũthiĩ iria-inĩ ikarute wĩra wa wonjoria. Nĩguo nĩkĩ ti atĩ ndangĩarutire wĩra ũcio wa wonjoria Ĩĩ. no nĩ mũndũ ũrĩa marutaga wĩra wa wonjoria na E nake. so he mũndũ ũmwe ũngĩruta wĩra wa wonjoria nake ũthirĩre hau Mm. tondũ he mũtumia ũrahũragĩra thimũ by the way na ararakara ĩ anjĩra ĩ mũhunjia ndũrandeithia Ĩĩ. manyitanire wonjoria na mũndũ ũngĩ akĩmũjuna mbeca rĩu ndathiĩ ndĩmwĩtĩrie mbeca no me handũ ta hau no nginya ũikare ta Na nĩ ndũmagwo ngarega we. ndoyo marutanirie kũ barũthi Ĩĩ. ũcoke ũingĩrio ho Rĩu hau no nginya wambe ikare kĩsi ĩyo yakinya hau rĩ kĩmatwarane borithi Ĩĩ. tondũ waingĩra hau no wathira. So he mũndũ mũngĩruta wonjoria nake ũthirĩre hau na nĩkĩo marĩko mũgĩ Jehoshaphat arĩ ndungata ya Ngai no Ahazia arĩ mũndũ mwaganu no makĩanjia gwaka marikabu marute biacara ya ngorodi harĩ ya ngorodi hamwe no maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ mũnabii wa Ngai agĩtũmwo kĩmwĩra Jehoshaphat wĩtigithũkanie na mũndũ ũyũ. Jehoshaphat ndaiguire kiuga aca no ngũruta biacara nake na marikabu cia ona mũkĩanjĩra mũndũ wĩra ngari igathũkaga o mũthenya na nĩ mũndũ ũrĩa mũrutanagia wĩra nake wacio wa ngari. So he mũndũ ona ũĩ purpose yaku mwĩ nake ndĩrĩire andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo Labani arĩ mchawi na igaga Jacob gwake agatherema koguo no wĩige mũndũ gwaku wĩra barũthi kana wĩige ta rĩu ithuĩ tũkona ũkĩandĩka rĩngĩ mũirĩtu wa kũruta wĩra akorwo nĩ devil worshipper okorwo gwaku ngoma ritũ raku tondũ we nĩwe ndoĩ So ti mũndũ wothe ũbatiĩ kũruta wĩra nake, ti mũndũ wothe ũbatiĩ kũiga wĩra-inĩ haku, ti mũndũ wothe ũbatiĩ gũ-connect nake. Ona we purpose yaku no age gũkinyanĩra nĩ mũndũ ũrĩa mwĩ nake. Wrong association nĩ njũru mũno na no ĩtũme ndũgathereme. Na ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. So ũndũ ũcio ũngĩ barũthi nĩ wa bata mũno, lack of passion. Lack of passion. Yes, ũndũ wothe ũreka. Ta tũthomere thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ, Second Corinthians 11 verse 24. Kĩndũ gĩothe ũreka no nginya ũkenere na wende ũndũ ũrĩa ũreka. Akorintho wa kerĩ, Yes. chapter 11 verse number 24. 11 verses number 24. Yes. Ĩroiga atĩrĩrĩ, Ayahudi nĩ mahũrire na kĩboko maita 5, o ihinda iboko 39. Ũcio nĩ Paũlũ akĩruta ũtungata wake, ahũrwo iboko. Ĩĩ, iboko. We ũngĩhũrwo iboko no wĩikare hau? That's the thing, ũngĩhũrwo iboko no wĩikare hau? Ahũrwo iboko no ndarora, araumĩrĩria iboko icio. Nĩ ndahũrirwo na thanju maita 3, na rita rĩmwe ngũhũrwo na mahiga nyuguto, na maita 3 ndanathũkĩrwo nĩ marika, ndanathũkĩrwo nĩ Ndanathũkĩrwo marikabu, ĩĩ. ndĩ thĩinĩ, na ngĩrara ona ngĩtinda iria-inĩ ũtukũ ũmwe na mũthenya mũgima. Ĩĩ, o kũu. Ngoretwo ngĩthiĩ ng'endo nyingĩ, ngagĩrwo ngagĩkorwo ndĩ ũgwati-inĩ wa gũtwarwo nĩ njũĩ, na ũgwati-inĩ wa atunyani, na Ũgwati-inĩ wa ũ? Atunyani. No igua nginya akora makora. Paũlũ. Ĩĩ. Na ũgwati-inĩ wa gũũkĩrĩrwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rwitũ. Ona agokĩrwo nĩ andũ ao. Na ũgwati-inĩ wa gũũkĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, na ngona ũgwati ndĩ matũũra-inĩ manene, na ndĩ thĩinĩ wa bũrũri, na ndĩ iria-inĩ, ona ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia atĩ nĩ arĩu na arĩa ithe witũ. Arauga atĩ kwĩ andũ mahananagia atĩ nĩ arĩ na arĩ ithe witũ. O nĩ Ona o arĩ. nĩ atũnganĩte nao. No ona atũnganĩte na maũndũ macio mothe, arĩ passionate na ũrĩa ekaga, ndatigire gwĩka ũrĩa ekaga. Wow, passion. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega tokona passion ya ũrĩa ũreka, na angĩkorwo ũndũ ũrĩa barũthi ũreka ndũkenagĩra, tiguo wĩtĩirwo. Ndirikania rĩrĩ, hwaĩ-rĩ tũkiuma kũheana wheel cia banana rĩ, ndũme araingĩra nĩ thaa 1. Rĩu no tũgũthiĩ Gatũndũ. Ndĩraririkana atĩrĩrĩ, nĩ nyendete ũguo ndĩreka. Tũrathire Gatũndũ na nduma, tũrakinyaga actually 3. Rũgama ũguo, tathome thĩinĩ wa Koherethu 8:15. Koherethu 8. 15, Koherethu 8:15. Koherethu 8 15. 15. Rega atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngũgathĩrĩria gĩkeno kĩa mũtũrĩre, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega wa mũndũ gũkũ thĩ kwaraga riũa gũkĩra kũrĩa na kũnyua Ehe, ehe. na gũkena. Nakĩo gĩkeno gĩtũũre kĩrũmanĩrĩire nake wĩra-inĩ wake matukũ mothe ma muoyo marĩa Ngai amũhete gũkũ thĩ kwaraga So riũa. koguo wĩra ũrĩa wĩtĩirwo ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ kĩ? Nĩ gĩkeno. Angĩkorwo ũrĩa wĩkaga ndũrũmagĩrwo nĩ gĩkeno, wĩmenyerere. Ũbatiĩ onakorwo kwĩna mbara, nĩ ũkenaga ũgĩka ũrĩa ũreka. Ũguo ĩyo nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩ ũndũ wa mbere kwanja ũmenyaga haha nĩho njĩtĩirwo. Nĩ ko ndũkenagĩrĩra ũrĩa ũreka, ona ũkinyaga mũciĩ ona ndũngĩenda gũcugurika na ũcio rĩngĩ, ona ũthiĩ ũndũ ũngĩ, oya movie o ũthiĩte, ndũrenda gwĩciria ũrĩa gwĩkaga. Ndwĩtĩirwo hau, wĩcirie harĩa wĩtĩirwo. Nĩ ũkenagĩrĩra harĩa wĩtĩirwo, na nĩkĩo mũndũ wothe wĩ harĩa hetĩirwo no nginya ũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrawĩka ũkenete, ona ndũnegenaga, ona ndũngĩ ona ngĩaga kũrĩhwo hau, tondũ nĩ wendete. In fact, barũthi, na wega ũnyite wega mũno, ndwĩkaga ũrĩa wĩkaga tondũ nĩ ũrarĩhwo, wĩkaga tondũ wĩtĩirwo gwĩka ũguo, mbeca igakuma thutha. Tugire mũndũ wothe etĩtwo gũ solve problem, githĩ ndũrathiĩ gũthiũrũrũka gũ solve problem ya andũ? Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũra solve problem ya andũ rĩ, ũguo nĩguo wĩtĩirwo gwĩka rĩ, ũkoraga nĩ ũrakena ũgĩka ũguo. Lack of passion nĩ ĩtũmaga andũ aingĩ mũno mafeel ti ngoma. We nĩwe, are you passionate na ũrĩa ũreka? Nĩ ũkenagĩrĩra ũrĩa ũreka? Ndũthiĩ na mbere ona okorwo kũhana atĩa, ndũthiĩ na mbere gwĩka ũndũ ũcio wona ũrĩa Ngai agwĩkĩra passionate. Ũndũ ũcio ũngĩ, hindrance ĩyo ĩngĩ na ya bata mũno kũmenyita nĩ heartbreaks. Heartbreaks. Icio nĩ nyingĩ we. Ame he heartbreaks itahiragwo nĩ time. Ihiragwo nĩ Ngai tu. Yaca. He heartbreaks ihiragwo nĩ time. Acio ciendaga tu Ngai. No he ingĩ tu nĩ Ngai. Gũkĩrĩ andũ thaa ici nginya tondũ nĩ mekĩirwo kĩronda wĩra-inĩ, matiendaga kũingĩra wĩra rĩngĩ. Gũkĩrĩ nginya andũ thaa ici tondũ nĩ mekĩirwo kĩronda kĩhiko-inĩ, matikahika rĩngĩ. Gũkĩrĩ andũ thaa ici wahatirwo nĩ tondũ wa kĩronda kĩu gĩtirĩ kĩahona, ndwendaga gwĩka ũndũ. Kwĩna heartbreaks ingĩgirĩrĩria ũhingie ũrĩa wĩtĩtwo gwĩka, na ndũkanetĩkĩre heartbreak kũgirĩrĩrie. Maandĩko maugĩte Jesu Kristo we mwenyewe okire nĩgetha ahonie ironda cia andũ arĩa mena ironda. Nĩkĩ gĩatũmire auge ũguo? Tondũ nĩamenyaga nĩ ũkagĩa ironda, na wagĩa kĩronda rĩ, ti kuga atĩ ndũngĩhona, no ũkorwo na kĩronda, no Ngai nĩ ahonagia ironda icio. So ona wĩna kĩronda, Ngai no akũhonie kĩronda kĩu wĩna kĩo. Rĩngĩ nĩ kĩronda wekĩrirwo nĩ andũ marutithagia biacara nao, magĩkũiya mbeca. Eh? Barũthi gatarĩ haha na nĩ irwo wĩra wake. Ĩĩ wothe. Na nĩ haha. Rĩu nĩ agĩte gũthiĩ na mbere tondũ nĩ irwo. Aca. Ndũkanĩtĩkĩrie kũ heartbreakwo. Kwanja yarĩ heartbreak nene ĩ. Ewe. Ũkorete indo ciothe hatirĩ. Kwanja nginya information kĩrĩa kũu thĩinĩ. Nginya mwene akunegena gĩko thamire andũ na mwĩra. Na hiyo data ya mĩaka 7. It's not a joke. So nĩ kuna andũ aingĩ thaa ici kĩrĩa kĩragiria mathiĩ na mbere nĩ heartbreaks. Wekĩrirwo kĩronda ndũhota kũ move on. Atĩ niĩ thamaka ndihota gwĩka ũndũ. Ndekirwo ũguo na njikara mũciĩ ũtũraga ũrĩraga. Kũrĩra nĩ kwega kahinda gako. No ndũgakĩrie kũrĩra. Na nĩkĩo Ngai augĩte ona wakuĩrwo rĩ, ndũgakĩrie ndukũ thate kũrĩra. Tondũ wakĩrie ndukũ thate rĩ, erire Joshua, Musa nĩ akuire. Gĩthiĩ na mbere mũgĩtũra haha tondũ nĩ akuire. Tarĩu nĩ ũru mũno ũkorwo ũtũrĩte ũrĩrĩte mwaka mũgima nĩ tondũ wa mũndũ wagwĩkire ũndũ na ndũrĩ wahota gũthiĩ na mbere. Move on. Ona okorwo no heartbreak, thiĩ na mbere. Ũndũ ũcio no ũkũlimit gwĩka ũrĩa wĩtĩirwo gwĩka. Na ũkore maũndũ maingĩ marahĩngĩcana na ndũrathiĩ na mbere. Nĩkĩ? Nĩ heartbreaks. Watch out for heartbreaks. No ikũlimit gũthiĩ na mbere. That's another hindrance. Fourth hindrance ĩyo ĩngĩ nĩ ya bata mũno. Lack of knowledge. Lack of knowledge. Wamenya harĩa wĩtĩirwo rĩ, no nginya ũmenye ũbatiĩ gwĩka atĩa. Tũgire mũndũ wahetwo taranda haha thĩinĩ wa Matthew 25 rĩ, kuma 15, he mũndũ wahetwo taranda 5, ingĩ 2 na ĩngĩ 1. Ũyũ wahetwo 5 agĩthiĩ akĩonjorithia, ũyũ wahetwo 2 agĩthiĩ akĩonjorithia, na ũrĩa wahetwo 1 agĩthiĩ agĩthika. Kĩũria nĩ rĩrĩ, athikire nĩkĩ? Ĩtondũ nĩ aheo. Gũkĩra andũ thaa ici mathikire taranda yao, na kĩrĩa metirwo gwĩka rĩ, magĩthikire. Mena kĩo, no nĩ mathikire. Nĩkĩ? Knowledge. Tondũ ndoĩ abatiĩ kuonjorithia atĩa. I wish ko nĩ connected na wa 5, amuonie ũrĩa abatiĩ kuonjorithia. Yeah, sure. I wish ko nĩ connected na wa 2, amuonie kuonjorithia atĩa. No rĩu ndoĩ kuonjorithia atĩa. In fact, mwene ũkamũria nĩ kĩrĩ, augire aca niĩ ndonire mũndũ mũĩ, mũndũ mũru mũno. Kwanja kũrĩa ũhana, gũtirĩ ũtahandĩte rĩ, nĩkuo gethaga. Akĩmwĩra we nĩkĩ? Ũngĩthire kũrĩ bankers, ũthiĩ ũ invest from them. Koguo the problem was a lack of knowledge. Egũtwara ĩno aneo. We, nĩ ũrabatara knowledge. Wamenya harĩa wĩtĩirwo rĩ, at least caria ũ nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka. Information. Tondũ bũrũri ndũngĩenda kũiga iratũ, na ndũrĩ wathiĩ kũmenya iratũ cigũragwo atĩa, na ciendagwo atĩa. Nĩ ũrabatara at least information. Ona wambe ũthiĩ gatua, ũkũhota gĩkomba. Ĩni. Gũceracerio. Tondũ no njige studio na ndiĩ nginya ũrĩa yambagĩrĩrio. Ĩyo na rĩrĩ, wakorwo nĩ kũgũra iratũ ũthiĩ ũrie ũmĩkaga baida mbia cigana ina ndĩ. That's it. Ũkona knowledge. Ona nĩ kũrĩ, nĩ kũ ingĩgĩra na raithi. Nĩ kĩrĩkũ gĩthiaga mũno? Nĩ kĩrĩkũ gĩthiaga mũno? Nĩ cia ciana ĩ, nĩ andũ agima ĩ, kana nĩ mbeũ Tarĩu njĩthĩ. mũndũ akĩenda gũthiĩ Amerika rĩ, ekaga atĩa? Tiwe nĩ ndĩrenda gũthiĩ Amerika. Ahi, atĩa, na ndũĩ nginya ũrĩa gũthiĩ na mbere. No nginya ũtarĩrio. So knowledge is very important. No tena knowledge, no will mate in your life. Tathoma verse, tũthome verse ĩyo barũthi, o hanini tu. Kohelethu. Mathayo 25, Oh, Marũa Mathayo 15. 25. Yes. Marũa 15. This is good. Marũa 15. Haha nĩ ha bata mũno. Rĩu atĩrĩrĩ, akĩnengera ĩmwe yacio taranda 5. Akĩnengera ĩmwe yacio taranda 5 cia mbeca. Yes. Na ĩngĩ taranda nĩ ũraria ũhoro wa, nĩ ngombo kana nĩ ndũ? Akĩnengera ĩmwe yacio Ngombo. taranda 5 cia mbeca, na ĩngĩ taranda 2, na ĩrĩa ĩngĩ taranda 1. O ndungata kũringana na ũhoti wayo. Yes. Ĩgĩcoka agĩthiĩ rũgendo. Ndungata ĩrĩa yanetwo taranda 5 ĩgĩthiĩ o hĩndĩ ĩyo, ĩkĩonjorithia mbeca ciayo. Yes. Na ĩkĩona umithio wa taranda ingĩ 5. O nayo ĩrĩa yahetwo taranda 2, ĩkĩonjorithia ĩkĩona umithio wa ingĩ 2. No ndungata ĩrĩa yahetwo taranda 1, ĩgĩthiĩ ĩkĩenja irima, ĩkĩhitha mbeca cia mwathi wayo. Ta rũgamo harua 24. 24. Nayo ndungata ĩrĩa yahetwo taranda 1, o nayo ĩgĩũka, ĩkiuga atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, nĩ ndoĩ atĩ we wĩ mũndũ mwĩĩ, wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte, na ũkongania kũrĩa ũtahandire mbeũ. Kĩtũma twanjĩrie hau rũthi. Haya, nĩ mwĩĩ na nĩ amũhe taranda. That's the thing. Nĩ amũhe taranda. So njamba ĩyo na ndĩrĩ na information kĩndũ, ona ndiũĩ mwathi wayo wega. Ndarĩ na knowledge ya mũndũ ũyũ, mwathi wake no ndamũĩ wega. Mũmũhei taranda. Ĩĩ, ndamũĩ nginya mũmũhei taranda ndoĩ. So arabu marĩ kumakuga atĩa? Oh my Nĩ ũndũ God. ũcio nĩ ndetigĩrire, ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno no ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Mĩoe, Nake mwathi wayo akĩmĩcokeria atĩrĩrĩ, we ndungata ĩno njaganu na ngũtaru. Njaganu na ngũtaru. Ũguo nĩ wũĩ atĩ ngethaga kũrĩa itahandĩte na ngongania kũrĩa itahurĩte mbeũ. Yes. Gũkĩrĩ ũguo rĩ, Hau naho ndĩrenda rĩu. Wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbeca ciakwa bengi. No igua arerwo atĩ ũbatiĩ kũiga mbeca kĩ? Bengi. Arabu Na ndacoka rĩ, Eh. nĩ ingĩacokerio mbeca ciakwa irĩ hamwe na umithio That's the wacio. point. So nä kä gä atå mage gå twara kå rä bankers tondå ndena knowledge ĩyo. So nä kå rä na andå ngä thaa ici barũthi nä meũĩ no matirĩ na knowledge ũrĩa mabatiĩ gwĩka. Nĩ wega wamenya ũbatiĩ gwĩka atĩa, wamenya haku nĩ harĩ, korwo na knowledge nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka. Ndũgĩikarĩte na knowledge tondũ knowledge is very important. Barũthi nĩ njũĩ nĩ njĩtĩtwo kũhunjia no ndingĩrũgamĩra hau. Aca. Ingĩkũra version cia Bible iria ndĩ nacio nyũmba, ingĩgũra Bible dictionary iria ndĩ nacio nyũmba, concordance iria ndĩ nacio nyũmba, there are so many. No nginya ũthome information. In fact, ndĩhea mathaa ta mana tondũ no nginya ũthome ndũgoke kwaria haha wĩre andũ atĩ nĩ mabatiĩ kũnyua maguta haha. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ũraria kũrĩ ahunjia angĩ athomu makĩria marakwĩrorera makarigwo mũhunjia ũyũ nĩ kĩiga hau. We, ndiahũrire thimũ nĩ mũhunjia ũmwe nĩ atwĩroragĩra ĩ ai mũthome na nĩ doctor arĩa matwĩroragĩra haha mandagĩtarĩ manene. Ĩĩ. So ta toke haha kũhĩngĩcania kaũndũ ĩ oke kũria kaũndũ gatarĩ Bible-inĩ, warie kaũndũ tu tondũ nĩwonaga verse kamwe. Nĩkĩ tugaga nĩ wega kwarĩrio nĩ Ngai barũthi, nĩkĩ tuge ũguo nĩ wega kwarĩrio nĩ Ngai na Ngai nĩ atwaragĩria, no ndũka base doctrine yaku no ũrĩa Ngai aria tu na tiguo maandĩko maugĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũkũhĩngĩca andũ na ũkũmera mekage ũguo ũrĩa mareka na tiguo maandĩko maugĩte. So you need the knowledge of the Bible nĩgetha nginya ũkĩaria rĩ ũkamenya ũraria atĩa. Ta rĩu he maũndũ mangĩ ona ũkĩenda roho ndangĩkuguũrĩria. Nĩngwenda kũbarũthi. He maũndũ mangĩ roho ataguũragia. Ta rĩu roho no akũguũrĩrie atĩ history ya Ibrahimu ona ataciarĩtwo, marĩa matandĩkĩtwo Bibilia-inĩ ndagĩkwĩra. So maũndũ ta rĩu roho mũtheru angĩ no akũguũrĩrie the history of the church. Tia kwenda kwenda history ya kanitha nĩ gũthomwo ĩthomagwo. So no nginya ũthiĩ ũthome the history of the church ũmenye church fathers mahanaga ũũ, gwathiaga ũũ, kanitha okire ũũ, kwagĩũkanĩra haha. Ĩyo no nginya ũthome ona ũkĩenda. Roho ndangĩkũguũrĩria, ti roho akũguũragĩria kuma haha ũguo. By the way, roho akwaragĩria na level yaku. Na nĩkĩo tugaga kwĩ maũndũ mangĩ thaa ici na nĩngũkwĩra marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Galatia 4 atĩ mũgai angĩkorwo mwana ndagayaga aigagwo under guardian nginya hĩndĩ agakũra. Bũrũri thaa ici wĩna mwana waku, mwana waku hena kĩndũ ũtangĩmũhe thaa ici tondũ ndagimarĩte, no o ũrĩa ũrathiĩ na mbere agimarĩte rĩ no ũmũhe. Thaa ici ndĩna ciana ciakwa tondũ ndingĩmwĩhokera tondũ ndĩramũgũrĩra gathimũ gake nĩgetha rĩu at least athomage nako, no ningĩmũhe no yakwa we nĩegũthũkĩria ona ndĩmwendete atĩa ndingĩmũne. Nĩguo. Ta rĩu no nĩ kĩrĩa atĩ kana gaku ngari yaku Aca. gekũgwa nayo hau Ĩĩ. nĩ mwana by the way na nĩ ekũgaya no ndakinyĩte level ĩyo. So knowledge nĩ ĩtũmaga ũthiĩ level. He maũndũ mangĩ ũtakũrĩte na knowledge ona ũkĩendaga ndũngĩmegwatĩra. So knowledge is very important, nĩ gũteithagia ndemenya rĩ batiĩ gwĩka atĩa na ũndũ ndemenya naguo ũgathiĩ na mbere mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa bata mũno, ũngĩ separate from the source. Separation from the source, ũngĩ separate na Ngai no menya purpose, no ĩ separate na mwene purpose ĩyo ũrĩa wakũheire rĩ ndũngĩthiĩ na mbere. Ũngĩ separate na Ngai ona oĩ purpose yaku ndũngĩtherema. Na nĩkĩo tũngĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũngĩruta thamaki maĩ-inĩ nĩ yakua. If you are separated from God no wathira. Sister, Ngai ũyũ no arabatara makĩria Nĩguo. tondũ nĩwe ũkũhete, nĩwe akũmbire na nĩ akũĩ. Ũngĩ separate nake ndũngĩkinyanĩra. Nĩguo. No nginya wĩnyitithanie na Ngai tondũ nĩwe source. Na rĩu ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico haha ndĩrenda kũgweta barũthi rĩ, and is demonic diversions. Demonic diversions. Yes. Na haha nĩ ngwenda tũtũrithie hanini. Nĩ kũrĩ maroho madivataga andũ harĩa metĩirwo. Nĩ kũrĩ maroho nginya iroto-inĩ. Ũcio nĩguo wĩra wamo. Ti ũguo kacaitani wĩra wake nĩ kĩ? Akĩrĩ kũiya aiyaga kĩ? Ĩhĩ nĩ mũici aiyaga kĩ? Katirĩ kũgeria kũiya iheo cia andũ, Ĩĩ. kũgeria kũiya destiny cia andũ. Akĩgeria nĩ kũiyaga na kũnũha kũraga. Ũkona mũndũ akua time yake ĩtakinyĩte, ũkona mũndũ aikĩrio roho nĩgetha erũge. Mũndũ ũrarĩ mũthomu, mũndũ ũrarĩ mũteng'eri mũno, mũndũ ũrarĩ mũini mũno aikĩrio kĩroho, destiny yake yatinio. Tondũ nĩ kũrĩ tũtingĩassume atĩ caitani nĩ akuire. Na mekũndũ muga atĩ twahonoka nĩ ũguo, ndaimono itingĩkũria kũ kwanja honoka nĩ gwĩkũragia mũno. Ti ũguo nĩ gwĩgũteng'eragia mũno. Kĩrĩa twĩkaga tofauti ithuĩ honoku na matarĩ honoku nĩ atĩ ithuĩ honoku twĩna roho mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa roho witũ, na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndaimono iroka rĩ, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ tũ empowerga tũgatoria maroho marĩa. You can be oppressed from outside. A Christian, a born again Christian can be oppressed from outside but not from inside. Koguo no oppress mwĩrĩ wake na meciria make ahinyĩrĩrio. Na nĩkĩo kwĩna andũ aingĩ thaa ici barũthi destiny ciao Ti kwenda no he maroho mama daivatire. Okorwo mundu uyu destiny yake ni anyitwo. Taru mundu tucio ndekora lecturer ri niki ekitwo? Aikĩrio roho kũnyua njohi akoma siwejini. Ngai no akũhe roho nyuage njohi nawe nawe mwarimu nginya ũkarũgamagio. Asa. So what is this? This is demonic diversion. Mũndũ ũyũ nĩwe purpose yake. No nĩ kũrĩ maroho mamũikagia. Gũkĩrĩ athuri thaa ici maikĩrio kũnyua njohi marĩ andũ anene mũno marĩ na biacara magĩbutwo. Gũkĩrĩ andũ thaa ici nginya me Amerika, gũkĩrĩ andũ ici me gũkũ mangĩrĩ andũ anene Kenya no njohi nĩyo yamũtũmire mathire. Nĩkĩ? Tondũ roho ũrĩa wĩikĩrio wa kũnyua njohi ũndũ ũcio ũkĩmadivert. Demonic diversions cikagio kona mũndũ nĩ divertwo purpose-inĩ yake, nĩ divertwo kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo arĩ. Na nĩ wega ũrore nginya iroto iria ũratũra, ũrĩa ũrarota. Tondũ kĩroto kĩrĩa no gĩkuonie atĩrĩrĩ, nĩ divertĩtwo kana ndĩ divertĩtwo. Gũkĩrĩ mũndũ nginya aranjĩrire, ndiekũtarĩria mũtumia anjĩrire haha atĩ arotaga na kĩega kĩa mũndũrũme na nĩ mũtumia. Ĩyo kĩrĩ diversion, ũũ tũkĩrĩ mũndũrũme ũcio kĩ roho wa lesbians. Na nĩkĩo ũkoragwo, reke njarie na nĩ wega, na nĩkĩo ũkoragwo ũmũthĩ mũndũrũme ũrĩa kĩrĩa mindira ithano gũkũ kaĩ mũtumia. That's the thing. Uci nĩkĩ tondũ kwĩna diversion iroka. So ũkoraga mũndũ na nĩkĩo onaga mũndũ ũyũ na nĩkĩo nĩ wega wega gwĩkenera ũrĩa ũhana. Angĩkorwo wĩ mũndũrũme bũrũthi rĩ, ndũkenere wĩ mũndũrũme. Ũretwo mũirĩtu nĩkĩ? Angĩkorwo wĩ mũirĩtu rĩ, ndũikare wĩ mũirĩtu. Mbica ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ ndikwenda gũkĩaria ũhoro wake. No nĩ tuonete kũrĩa Facebook. Kũrĩ mũndũ nginya reka kĩ mũndũrũme rĩu nginya kĩrĩa ta nginya ĩno, rĩu atĩ nĩ nginya ahũrage compare airĩtu. Lesbian atĩ nginya akanyitaga atĩ mũirĩtu ũrĩa atĩ nĩ we kĩrĩa we nĩ cari. Nĩkĩ? Ũguo ndwĩtĩkĩre ũguo hana. Ndwĩtĩkĩre ũguo hana. Ndwĩtĩkĩre atĩ nginya akahumba tũtikone gĩthũri. Na tũrona gĩthũri tĩo tũragĩkĩona kĩo. Kĩho. So there are those diversions. Ciĩkaga na nĩ satanic diversions. Gũkorwo na diversion ya gĩcaitani nĩ ũkoraga purpose ĩrĩa yaku ndĩnakinyanĩra. No ũkora purpose ĩrĩa yaku nĩ yarema gũkinyanĩra. So ũngĩona diversion icio ciothe irakuonia atĩa? Purpose yaku nĩ divertĩtwo. Na ũmenye nĩ divertwo, ndũhoe. Ndũteithio nĩ mũndũ. Ndaimono iria batara gũkũmwo cikũmwo. Ayo no kuna na bado tũrĩ cũthĩria ũhoro wa deliverance hĩndĩ ĩmwe. Topic ya deliverance tũcũthĩrie. In fact ĩyo nĩyo tũrathiĩ tũthiĩ next. Topic ya deliverance. Twari tũtakũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twarĩtie mũno. No ũmenya rĩu twambire gũka maũndũ ma bata mũno, twambire gũcũthĩria maũndũ ma purpose. Na nĩ ya bata mũno tondũ kwĩ andũ memenya na mamenya nĩho ũbatiĩ kũrũgama na nĩho ũtabatiĩ kũrũgama. Bũrũri macio nĩ maũndũ andũ monanagia mũndũ na matũmaga mũndũ ndakaingĩre. One purpose-inĩ yake ndagakenere purpose-inĩ ĩyo. Na purpose ĩyo ndĩkamũteithia. Onokorwo nĩ amĩũĩ. Maũndũ maigana? 7 kana 8 matũmaga wone ũguo. Wow. That's so nice. Anyway, na nĩ tũkuĩte nĩ tũkũmera June. Tũtigae kũriganĩrwo, tũtigae kũhũrwo. No mararirikana June. Ĩĩ, no mararirikana, no mũndũ anjĩra. Ĩĩ. Bũrũri no tũkĩcora June no gamathure atĩrĩrĩ. Thursday. Thursday nĩ ĩroka. Makenda tũrore deliverance. Nĩ rĩkũ ĩngĩ tũigĩte? Tĩrĩkirie tĩri. Hena deliverance. Haya, hena tĩri, deliverance. Deliverance. Soul ties na iroto. Twari tũcicokere. Ĩĩ. Ona kwĩna mahoya. Ĩĩ, na mahoya. Kwĩna prayer. Ĩĩ, na ya mahoya. Ĩĩ, kwĩna prayer. Haya, na tũkiuga bado hena ĩngĩ ya ũngĩhikũka rĩ, no ũhike rĩngĩ. Nĩ gũkoretwo na demand nene topic ĩyo ĩcokerwo tondũ andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria matiahotete gũ catch up na ithuĩ. Ũngĩhikũka no ũhike rĩngĩ. Atĩ tacokere rĩngĩ? Ũngĩhikũka no ũhike rĩngĩ. Ũngĩtigwo tondũ kũrĩ maratigwo. Ĩĩ, mũndũrũme akoima na agathiĩ. Na ũkagũtha mĩaka 5 nĩ athire. Nĩ wĩtĩkĩtio kũhika rĩngĩ. Kwanja kĩndũ kĩu kĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ. Tondũ he mbaci ithomagwo na igathomwo rita rĩguo. Yes. Liz Hamza ngana mucere ati Red Magic. Red Magic twarikirie tene. Turamirikiriirie I think last week but one. Twahutirie Black Magic na Red Magic na tukirikia. Ĩĩ, turaci turarikirie. Yes. Koguo gatagatĩ ka deliverance, soul ties, prayers, dreams na ũngĩhikũka no ũhike rĩngĩ. Tiga nĩ ũkuona kĩrĩa gĩkwandĩkwo. Ĩĩ. Rĩu kathuone ũrĩa mũkuga. Ai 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 ya. Na producer ngwĩciria Grisha no aingĩrage kamũira twĩrĩtwo nĩ andũ haha. Yes. Yes. Hey. Ngwĩre. Red Magic. Yeah. Mama Caleb, tell us about June. Reverend, my Caleb was born on June. But June ndĩminĩte wega nĩkĩo ũrona ngĩka atĩ. Ta June connected na Ngai ingĩ. Nĩndĩrona nĩnguona kiugo kĩu June kĩo kĩenyewe. Ĩtagwo Juno. Nĩ Ngai ya mũtumia ĩtagwo Juno. Ah, yahoyagwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Lilian wa ũkĩ arauga altars, magongona. Ehe. Eva Wayne arauga mahoya, prayers. Ehe, ehe. Kate, hey. Kate arauga deliverance, Peris arauga prayers, Eh. David arauga deliverance, Eh. Jose Ĩrĩa deliverance, ĩkũhotana. Benjamin Nĩyo prayers, Mm. Jeremiah prayers, Ehe. Margaret Theru deliverance. Rĩu haha nĩ- Pauline auga dreams. Dreams. Ĩĩ. Irene James deliverance. Tũtarĩrwo kĩrĩa Gĩkĩ gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa August. Gĩkĩ nĩ gĩthurano. Ithuĩ tũgĩkagĩrwo haha. Ĩĩ. Tiga ha kũhikũka mũno mathaa. Regina David tũhutia tĩri. Ati Farodhi, according to my notes, you Yeah. talked about red magic only, but black magic muriguza, but not detailed. Ah, ah. Ũyũ ti nĩ ngwĩciria ũyũ nĩ acereirwo. Ĩ hau ũngĩrora. Ithuĩ tũtiambĩrĩirie na black magic. Ĩĩ, na ĩrĩa tũtarakabĩte tũcoke Ĩĩ, nĩ tũramĩkaba. tũrakaba. Ĩĩ. Ĩĩ. Prayers, prayers, deliverance, deliverance, altars, deliverance. Deliverance anga nĩ kuoya we. Prayers, society, Dreams and deliverance, prayers, deliverance, prayers. ũngĩhingũka no ũhike rĩngĩ. Prayers. Deliverance, deliverance, prayers, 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 deliverance, Deliverance, prayers, prayers, rĩu nĩkĩ? deliverance. Deliver- Hey. Koguo tareke haya iria cia gutirwo mũno rĩ nĩ prayers na deliverance. Nĩ igĩrĩ, icio nĩcio Koguo igĩrĩ. gatagatĩ ga prayers na deliverance mũkwenda ĩrĩkũ? Gatagatĩ ga prayers na deliverance. Na kwĩ- na ũmenye deliverance kwanja rĩ nĩ sensitive mũno tondũ ĩ ciũria nyingĩ mũno Ĩĩ. tondũ he tũbituko tũkagwo twa deliverance Ĩĩ. nĩ tũbatiĩ gwĩkwo. Ĩĩ. Eh, Aya, ona he kanyamũ kangĩ ndĩkũrio. Nyonaga gakĩhuhĩrwo andũ kanua kana. Aya. Ĩĩ. Andũ ake nĩ nginya Ahuhĩrwo agakira ũkarigwo atĩrĩrĩ. Wewe njĩra kanyamũ kau nĩkĩ we ũtarĩ. Kana ta kahoreragia nyamũ ici we. Na karĩu matigũkorwo na ngacibu ngahe andũ ngacibu magathiĩ Ĩĩ. nacio mũciĩ. Hey, gatagatĩ ga prayers na deliverance. Tua itua rĩu. Prayers or deliverance? Ai, ii, ii, Irathiĩ ta ikũbalance. ĩno nĩ yani confuse rĩu nani barothi tondũ ndiramenya nĩ deliverance kana nĩ prayer tondũ marĩa rĩrĩ No deliverance nĩ ĩragwetangwo ĩ. Deliverance nĩ ngwetange mũno. Ehe. Ũrathiĩ kuga nĩ ngwetange mũno prayers igoka. Igoka. Wona tondũ haragwĩtwo prayers igĩrĩ, deliverance igoka igĩrĩ, prayer Ĩĩ. igoka ĩmwe, deliverance igoka ĩmwe. Deliverance ithatũ. O atĩ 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 igua Catherine wambĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩ separate deliverance na prayer. Atĩ nĩ part and parcel. Ĩĩ. Atĩ deliverance then it will lead to prayers. Aya ũcio nĩ aria we. Ehe. Lecho nĩ aria we. Deliverance then it will lead to prayers. Okay. Na deliverance barothi nĩ wega tũmĩre atĩrĩrĩ Ĩĩ. tũgatakwo maũndũ very sensitive mũno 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 na maũndũ mekagwo matabatiĩ gwĩkwo na Ĩĩ. tũtigetigĩra tondũ he maũndũ mekagwo matabatiĩ gwĩkwo na Bible nĩ yarĩtie ũhoro wa deliverance by the way tũkarĩra. Ĩĩ. Prayers rĩ ũbatiĩ kũmenya tiguo ũrĩ mahoya. We deliverance nĩ yagwetwo biũ. Ha ha kwanja ha kĩrĩ kĩra Nginya mũndũ uga all the way. Deliverance all the way. Deliverance then we learn how to pray. Okay. Okay. Ningĩ uga deliverance rĩ ha prayers nĩ ha ningĩ kũrĩkĩrĩria rĩ. Eh. Aya. Nĩ ma nĩ yabuatana ta inya ithano ithathatũ. Prayers, prayers, deliverance, prayer, prayers. Ĩĩ, rĩu wega nĩ atĩa? By the way rĩ. Atĩrĩrĩ, kũringana na kũrĩ waigua deliverance yambagia then mahoya. Ĩĩ. No ũngĩrora mahoya nĩmo mbere tondũ ũtoĩ mahoya ndũngĩhota deliverance. Ona tiga ta ũguo Jesu rĩ. Ĩĩ. Jesu agĩthiĩ kũrĩa werũ-inĩ rĩ. Maandĩko maugĩte kũu werũ-inĩ rĩ. Athiĩ akũgerio. No agĩkora athiĩ kũgerio caitani agĩcererwo. Akĩanjia kũhoya. Kĩhoya koguo okire kũgeria ahoete. Ĩĩ, ona Jesu akĩra arutwo atĩrĩrĩ, hoyai mũtigatonyie magerio-inĩ. No icio nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũbatiĩ kũmenya mbere. Nĩ mahoya kana nĩ deliverance. Kĩrĩa ũguo nĩ kũmenya mbere. Yes. Batiĩ kũhoya ũcoke ũmenye ũhoro ũrĩa ũbatiĩ kũdeal namo na maroho mangĩ moka ĩ. Na deliverance tu, na nĩ wega tũmenye deliverance is nĩ topic nene tondũ Yeah, rĩtwa sure. deliverance tukuĩte tu ndaimono tu. Ĩĩ. Ĩĩ, na andũ meciragia deliverance nĩ ndaimono. Aca. Ũcio nĩguo thĩna. In fact maandĩko maugĩte Christ was preaching deliverance. Ĩĩ, nĩ kũhunjia kwanja ahunjagia deliverance. Ĩĩ. So kĩu ahunjagia deliverance nĩ kĩ kĩu ahunjagia. Ĩĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkorwo nĩ kwa deliverance. Ĩkĩrwo nĩ kĩa deliverance. Then meaning ya deliverance nĩ kĩ? Hena tofauti ya deliverance na casting out demons. Ĩĩ. Koguo wega nĩ atĩa? Twambĩrĩrie na mahoya. Barothi rĩ, niĩ ũngĩnjũria thaa ici. Ĩĩ. Thaa ici rĩ, kĩtũhutie deliverance. Deliverance. Ĩĩ, tondũ ĩna confusion nyingĩ mũno nĩyo ĩrekwo kũndũ guothe nĩ andũ manyuithĩtio maguta magakinyangithio cumbĩ ĩĩ ona makarĩithio indo nĩgetha atĩ makũrwo. Twambie na deliverance. Deliverance tũke tũke prayers. He mũndũ auga ũndũ wa bata mũno. Ndũngĩ separate cierĩ. So koguo cibuatane. No Bibilia rĩ, ĩ Bibilia yenyewe, Jesu he hĩndĩ areheirwo kana kagoaga, akiuga ĩno rĩ ndiumaga hatarĩ mahoya na kwĩhinga. Ndameraga ndaimana yoka rĩ atĩ mũthiĩ muge maikare nyambe thiĩ hoe na ndehinge. Ameraga mũkorwo mũhoete nĩgetha ĩgĩũka rĩ, you are empowered kũingata. Hatirĩ ĩtangĩambĩrĩria. Wow. Twambie na deliverance tucoke mahoya. Nĩguo. No problem, no problem. Wow. Ati Ai, prayers ai, ndio ai, tuweze ai, ai. kuombea nchi ya Kenya. Kĩrĩa tũgeka rĩ, deliverance nĩ Oh, topic God. ĩngĩrĩka na one day. Ah, yeah, ĩyo no tũrĩkie na kĩrĩa. Nĩ Haya, nene, no tũtikĩrĩkie tũmĩ deliverance summarize. Thursday, Yes. then Thursday ĩngĩ tũrore No mahoya. problem. Kuma hau mũgatwĩra between iroto na soul ties. Tũmbĩkirie ciugo nĩ nyingĩ. No problem. Ĩyo ĩna ciũria nyingĩ mũno. Wow. So, hena mũgeni waingĩra. Hi. Ciana ngeithi. Oh, ndũkĩrĩ harĩa ndamũkora ndarigwo atĩrĩrĩ. Nakũragia rĩu andũ a harĩa atĩ ageithania atĩa. Wamuona ũgeka tu o ũguo. Ah. Bas nĩ ũguo. Okay. Ciana ngeithi. Rĩu ngakũria kũhana atĩa? Kwerwo atĩa? Rĩu nĩ atũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na kĩrĩa gĩatũmire ndĩmwĩte haha rĩ, number one nĩ tũcokerie Ngai ngatho tondũ kĩrĩa twethaga nĩ kĩonekanire. Yes. And ndĩrekaga mathabu, ndĩrona ndĩrona rĩrĩ. Thĩinĩ wa mbeca iria twethaga ciringi ngiri 130 Yes. cia kũrĩha nyũmba yake, nyũmba ĩrĩa magaikara mauma honeymoon. Yes. Ngiri 130 nĩ cia kũrĩha deposit ya nyũmba ngiri 10 and then mwaka mũgima, na Ngai nĩ ateithirie na cikĩonekana. Wow. We thank God. Na cicio nĩ cironekanire, na in fact andũ maratũma nginya irakinya ngiri 188 na magana matano. Ah, hau nĩ Ĩĩ. hega we, hau nĩ. Koguo ngiri ici 188 rĩ, magana matano rĩ, waruta ciringi ngiri 130,000 130. cigatigara ngiri 58. Yes. Now ngiri ici 58 na magana matano rĩ, Ĩĩ. tũrauga tũciĩcirie. Yes. Nĩguo, tondũ nyũmba ĩyo ndĩrĩ kĩndũ. By the way. Nyũmba ĩyo menye ndĩrĩ kĩndũ. By the way, Nyũmba nĩ tũrarĩhire no ndĩrĩ kĩndũ. Ĩĩ. Rĩo nĩ tũrabatara fridge, kuka rĩ, riko rĩkagũrwo nĩ mami wao, nĩkĩo kĩheo kĩrĩa akaheana, koguo riko tũtiragũra. Itĩ na metha nĩ tũrabatara TV onokorwo nĩ 32 inch, tũrabatara gĩtanda, Ona gĩtanda tũrabatara kĩheanagwo hiki. Nĩ tũrambĩte gwĩka consultation tondũ no menye rĩu aya marauma kũraihu mũno, koguo matingĩhota gũkua kuma all the way, marauga makaheana gift ya kĩrĩa ya bahasha. Na nĩ njega And we said kwanja it's okay. bahasha, ĩ. Ĩĩ. Nĩ njega. So we said it's okay. Yes. Haya, koguo tũrabatara mattress, curtains, beddings, carpet na gas cylinder na dispenser. Hena atumia arata mamu aggression Yes. makoragwo magekonganĩrĩria, koguo dispenser na riko hatirĩ. Indo icio Wow. ingĩ nĩ iria tũrabatara kũruta. Ndarora rĩ, ndĩrona kĩndũ ta ngiri ici 58 rĩ, ndĩrona nĩ ci no cigũre fridge. Fridge itirĩ goro, with around 30,000 nĩ ũkuona Yeah, fridge that's njega. enough. Yeah, Na ngiri 30 nĩ ũkuona 30,000 fridge ena njega. fridge Koguo njega, ndĩrona yeah. atĩrĩrĩ, Yes. fridge rĩ na kuka cieherie Yes. na kĩndũ gĩgwĩtwo dispenser. Koguo twagũra fridge rĩ, gas cylinder ndĩgũkĩgũrĩrwo hau. Ĩĩ. Gas cylinder ndũrĩ kĩ na goro. Ĩĩ. Koguo fridge na gas cylinder nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩigana, kana ona tweherie gas cylinder, tuge atĩrĩrĩ, fridge na TV ngiri 58 nĩ cikũigana, fridge na TV, tondũ TV nĩ ya 32 inches. TV ya 32 inches irĩnjagia 26,000 hau ũguo, irĩnjagĩra 26 to 30,000 kaeria kau. Koguo rĩ, By the way, yeah. Ĩĩ, koguo ndĩreciria that's enough. Haya, no twende mũndũ ũkwĩrutĩra kũgũra gĩtanda. Gĩtanda na gĩtĩ. Ĩĩ, mũndũ ũkwĩrutĩra kũgũra gĩtanda na gĩtĩ na higa sideboard kega. Koguo icio nĩcio indo iria tũtigĩtie. Otherwise ũhoro wĩgiĩ nyũmba ndarĩkia, tũratigwo na ngiri 58 Yes. na magana matano. Rĩu koguo rĩ, andũ aya maratwĩrorera haha ta rĩu no moige atĩrĩrĩ, Barothi, amba ũtige kuga icio itigarĩte mbeca, amba ũcige pending. Ĩĩ. Twĩre indo iria ingĩ irabatarania tondũ haha hena mũndũ ũkũhota kũgũra microwave, Yes. he ũngĩ ũngĩhota kũgũra kĩndũ kĩngĩ tofauti. Koguo rĩ, wĩ haha na no ũhote kũgũra microwave. Microwave itirĩ goro. Microwave wĩna nginya 10,000 kana 15,000 ĩna microwave njega. Wĩ haha na no ũhote kũgũrĩra Grishon na Nancy microwave. Twĩre twĩre tu angĩkorwo wĩ haha. Yes. Ici ndĩrenda andũ merutĩre kĩmwe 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 ũcio By the way, tũrĩkie. ici thirĩ cia gũfundraisera. Ĩni, gĩtĩ gĩtĩ Ĩni. no ũgĩ gĩtĩ nĩ niĩ ngũgũra. No uge we nĩ ũkũgũra gĩtĩ. Ũrĩa ũngĩ ige nĩ ekũgũra TV ĩyo ya 32 inch. Ũrĩa ũngĩ ige nĩ ekũgũra fridge ya wike. Yes. No igua fridge nĩ 30,000. Yes. Ũrĩa ũngĩ ige nĩ ekũgũra carpet. Carpet ĩrĩnjagĩra between 10,000 hau ũguo carpet njega. 10,000 carpet ite ĩ carpet weke gata gaka. Yes. Haya, ũrĩa ũngĩ ige nĩ ekũgũra gĩtanda wike. Mattress ndĩrĩ goro. Yes. No mbei tũgũkũhe. Ũrĩa ũngĩ ige nĩ ekũgũra beddings. Ũrĩa ũngĩ ige nĩ ekũgũra gas cylinder. Ona mũndũ agĩkiuga mambo ũtige na icio cikare ũguo rĩ, Ĩĩ. nĩ ngũgũra screen. That is it. Ĩni. By the way, no uge niĩ ngũgũra screen. Ĩni. TV nĩ niĩ ngũgũra ya 32 inch nĩ ngũgũra. Koguo rĩ, indo icio ndaciguĩte nĩgetha angĩkorwo biũ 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 wĩ haha na nĩ ũratwĩrorera na nĩ ũraigua no wende gũ support family ĩno ya Grishon na Nancy. Mwe twaingĩra June, koguo ũhiki nĩ mweri ũyũ. Twarĩ haha mweri wĩtatũ tũkiuga ũhiki nĩ wa June. Na andũ makiuga mweri 18 ĩ kũraihu. Wĩ kũnene. Ĩĩ. Ti-itherũ barothi nĩ yakinya we. Ĩĩ. Nĩ ma tũbatiĩ gwĩbanga indo ici nĩ. Ĩĩ. Koguo rĩ, indo ici twaguo nĩ gũcigũra before 10 if possible. Before Nĩguo. 10th. Na koguo kuga before 10th rĩ, nĩ kuga no nginya twĩhĩkahĩke. Yes. Koguo tũrabatara fridge, tũrabatara itĩ, tũrabatara metha, TV, tũrabatara gĩtanda, kĩna mattress na beddings, na nĩ tũrabatara curtains cia nyũmba, nĩ tũgũbatara carpet, na nĩ tũgũbatara gas cylinder na kĩndũ gĩgwĩtwo microwave. Yes. Ũcio ũcio wao gũkorwo wĩ sawa. Marupurupu marĩa megũtigara rĩ, tũgũre tũthaburia, tũtũ, tũindo tũrĩa twa rũgĩo, nĩ magakĩrugaga cabaci, indo ta tũu. Ĩni kwanja. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo wĩ hau, Atĩ ma na nĩngwenda nyandĩkĩrwo indo icio hau. makaruga Ĩĩ, ĩĩ, cabaci. o nĩ marugaga cabaci. Ĩni. Tiga no kwaria na kũigua rĩ, no menye o nĩ maraerewa na tondũ nĩ makĩũĩ sign language. Megũkĩruga cabaci. Kwanja kũruga cabaci maruga. Rĩu nĩ aratheka nĩ aramenya. Haha nĩ harĩa roho okaga. Ĩni. Rĩu koguo rĩ, na namenya rĩu ageni twacera rĩ, nĩ tũkendaga kũrugĩrwo cabaci. Ĩni. Ĩĩ, kwanja haha nĩ wandĩkĩrwo wega mũno. Kĩndũ screen, fridge, microwave. Ĩĩ. Good. Gĩtĩ. Ĩni, nĩ Thank ciandĩkwo you. hau. Thank you, Koguo curtains, rĩ, carpet, ehe. Angĩkorwo wĩ haha na biũ biũ no wende gũ support family ĩno na thank you kũrĩ arĩa othe meru we nĩ wonire last time ũrĩa andũ merutĩire marathire maracikĩria nginya twendaga 130 cigoka 180. Ĩni koguo rĩ, na by the way nĩtũrabangire nginya ũhoro wothe, nginya ũhoro wa kuoya video, ũhoro ũcio wothe nĩtũbangĩte. Koguo igongona rĩu rĩgakorwo rĩkĩmemerekio, tũgakorwo na center ĩmwe ĩrĩa nĩyo main center ĩrĩa ĩramemerekia live. Na nĩgũgakorwo na kwa mwanake nĩgũgakorwo na mũndũ wĩ ũraikia stream na kwa mũirĩtu, ciothe igathiĩ thĩinĩ wa center ĩmwe cigaikio rĩera-inĩ. Koguo gũtirĩ handũ hakamũhetũka. Ĩĩ. Hatirĩ handũ ona hanini hakahĩtũka mũndũ. He mũndũ uga, I will buy a set of cups and glasses. Very good. Yeah, that's good. Ah, thank you That's mũno good, makĩria. that's good. Na kwandĩkwo handũ, ũhoro ũcio nĩ wandĩkwo handũ nĩgetha ĩĩ, tũrĩ ona internet. Oh. Ciria anga nĩ gwakwa anga nĩ yokĩrire. Oh, nĩ twacoka. Haya, rĩu rĩ, aretwo atĩa? Ũyũ nĩ Eva. Aretwo Eva. Eva rĩ, ndiũgĩkenetwo. Oh, ngwĩciria nĩ hũthĩrire rĩrĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩkĩo ĩranjũrĩra mwena ũyũ. Ah, good. Haya. Eva akĩandĩkwo hau. Eva oiga ekũrutĩra kĩ? Set of cups and glasses. Yes. Thank you so much. Margaret Njeuga, Steve niko na gas. Oh. Ĩ, nĩ ndanyita? Oh, nitatoa gas. Oh. Okay, good. Haya. Oh, oh, nĩwe areta tondũ nĩ wa post. Okay, ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, Steve oimaku. Haya, oiga akaruta gas. Koguo nĩ kuga cylinder ĩ njihũru gas. Ũcio Yes. ithe ti mwega. Yes. Haya, by the way gas ĩyo rĩ, oh, ĩ, twĩna riko nĩndaririkana mamu wao nĩakaheana. Yeah, nĩ kũgwetete riko. Ĩ, Yeah. koguo rĩ, haya. Nĩ twaheo gasi, nĩ twaheo indo ngirathi na ikombe nĩguo. Nũ ũgũtũhe TV? TV. By the way, yeah. Ĩthiĩte mũno nĩ 30,000 TV. Nũ ũgũtũhe TV? Ta imagine, menya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa wati wa Yeah. menya twaheana kĩndũ kĩu kwa Ngai. Kwanja tiga ũguo wahanda kuma ndũngĩaga kũgetha. That is it. Ndũngĩaga kũgetha. Ĩni. Ĩni. Koguo twaheo thani na ikombe. Ĩĩ. Rĩu hau nĩ twaheo gas. Nipewe location of dropping them, niko Komarok. Cirehe gũkũ. Komarok akĩrĩ haha kĩanda. Rehe haha. Komarok nĩ haha kĩanda. Eh, nĩ haha kĩanda. Ĩ, twĩ haha rĩrĩ Shujaa Moro na Yes, thutha. yes. Hũra namba yakwa mũndũ gwĩtwo Eva Wayne. Aha. Namba yakwa nĩ 0798 008 008. Onawe ũtengĩhota kwĩrutĩra kĩndũ kĩ kĩgima, Yes. hũthĩra namba ĩyo ndakũhe, Ĩĩ. 0798 008. Onawe ũtangĩhota kwĩrutĩra hihi kĩndũ gĩ gĩothe, no no Yes. igue Barũthi TV nĩ thate kai ndute 15 ĩ nĩgetha ndakahingĩrĩrio nĩ kĩrathimo. Koguo namba ĩyo ndakũhe hau no ũhũthĩre yo. Nĩ wega makĩria. No ũngĩ no ũngĩ ũrerutĩra, so far nĩ tũhetwo gas nĩ Margaret Njeri, nake Eva atũhe set of cups and glasses. No ũgũtũhe beddings, no ũgũtũhe carpet. Carpet irĩnjagĩra 10,000, carpet njega. Carpet njega is around 10 11 hau ũguo. No ũgũtũhe mattress. Mattress, tengire ũguo rĩmwe tũkĩdiscuss rĩ, tũroria mamu wao tũmagũrĩre gĩtanda ke size ĩrĩkũ. Mamu augaga atĩ anga 3 by anga kĩ. Ndĩramũria Ngai, ndamwĩra mamu wao atĩrĩrĩ, ũmenye we wĩ wiki, ũririkane we wĩ wiki, wĩ single. Thiri we nĩ kĩrĩa we. Aya rĩ nĩ kapu gweka eka mathabu ayo nĩ ikanagĩra 3 by 5. Nĩkĩ arenda macokanĩrĩre biũ? Tũrameke tũmagũrĩre 5 by 6. Yeah, by 5 by 5 by 6. 6 Kĩu nĩ nĩkĩo kĩndũ kĩega. Yeah, presentable. kĩu nĩkĩo kĩega. Koguo mũkondoro gũkorwo wĩ 5 by 6. Yes. Ndiũĩ mĩkondoro ya 5 by 6 yumaga atĩa, no twĩrwo haha. Ona ũkĩona mũndũ eranĩra mũkondoro. Ĩĩ. Koguo nĩ ndekĩra namba hau, mũndũ ũngĩenda gũtũma kanyamũ kongererwo thĩinĩ wa indo ici tũragũra. Namba ĩ hau, mũndũ gwĩtwo Favored Wambui, namba ĩ haha, iko hapa. Iko hapa. Namba ĩ hau nĩ ũkũmĩona. No ũngĩ mwana arutire metha, ũrĩa ũngĩ arutire fridge. Fridge na kita TV cirarĩ njĩra 30,000 hau wĩna 30,000. Fridge nĩ ũkuonaga fridge kega, TV the same. Gĩtanda ndirĩga kũgũra gĩtanda, Gĩtanda rĩ. Rĩu rĩ mbura no ndikagĩra department icio rĩu. Ithuĩ Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũrĩha nyũmba, indo icio ingĩ koguo rĩ, rĩu as we speak ũguo rĩ, mama Kamau akaruta riko. Haya, Patricia na group yake marute dispenser, gas cylinder nĩ twaheo, microwave. Microwave wĩna 12,000, 13 kana ona 15 wĩna microwave njega. 15,000 mũndũ wa microwave ekũ ũmwe nĩ uge nĩ ngũruta microwave ũcio thire. Ĩni. Tume hau tũthiĩ Tume kĩndũ hau. kĩrĩa kĩngĩ. Tuthiĩ kĩndũ kĩu kĩngĩ. Wa TV nĩ eyumĩri, wa fridge nĩ eyumĩri, wa mattress nĩ eyumĩri, wa curtains, tũ curtains twega twa Ona ndirica. ũngĩkĩarĩrio nĩ Ngai uge nĩwe ũbanici nyũmba ĩyo. That is Amenya it. no warĩrio tũkĩra kũrimĩti. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, no Ĩĩ. no ũtũmwo nĩ Ngai ũbanici nyũmba ĩyo. Ĩĩ, ya, koguo rĩ, korwo wĩ haha rĩ biũ biũ na nĩ ũraiguithĩka rĩ, ĩka ũrĩa ũraiguithĩka. Ona rĩu gũkĩrĩ ta rĩu atumia tondũ nĩ maraigua rĩ, gũkĩrĩ indo ingĩ tũriganĩirwo haha. Ĩĩ, Na makorwo maraciririkana. Mũtiuge. Rĩu ũcio wa ikombe na thani agĩkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩuge hi by the way mũtinagweta thamos Ĩĩ, na tũthaburia ona. Mũciĩ nĩ kwanja nĩ ya bata ĩ. Ĩni thamos we. Cai we. Nĩgetha at least Mũthuri ũyũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ekuona wĩra rĩ. Ĩni auma Kũra wĩra rũcinĩ agakoraga rĩ. cai kaigĩtwo harĩa na kĩrĩa. That is it. Na gathamosi Ĩni. Ĩĩ, hau akĩrĩ hega. Ona ũngĩ agĩkiuga barũthi nĩkĩ mwariganĩirwo nĩ blender, mũthuri ũyũ akĩbata kũblendagĩrwo ka juice. Aya. Ĩni. So ndamwĩkĩrĩra ya namba hau na indo icio ciothe nĩ ciagwetwo hau. Koguo ĩkorwo biũ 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 wĩ haha na wĩ willing kũruta indo icio, nginya nĩ mũraciaigana na twariganĩrwo nginya nĩ hotpot. Tũirio nĩgetha tũgekaga atĩ kwanja. Ĩndi. Nĩ ya bata kwanja. Nĩ tondũ mũthuri nĩ athiaga agacererwo na mũtumia ndarenda gũcoka riko kũhiũhia Yes, irio. Ũgeka atĩ hau ũguo? Nĩ ya bata mũno. Koguo rĩ, we ũkwenda kũheana i mbeca, tondũ no uge reke barũthi nyongerere, ũrĩa ũkũruta TV reke nyongerere i. Rĩu koguo namba no wekĩrĩrwo hau na ũrĩa ũngĩ ũkũigua biũ biũ nĩ ekwĩrutĩra. Githĩ ũtirĩ na namba na ndaheana namba hau? Na no ũhote kũngora WhatsApp kana no ũhote kũhũrĩra. Ndũkũnjĩra, utaniambia nĩ ũkũnjĩra nĩgetha rĩrĩ, twarĩkia ũcio ndigũcihe na ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩmera. Okay, the next thing tũkũmwĩra rĩu nĩ ũhiki. Nĩ kũmera meharĩrie ũhiki. Ĩĩ, no kũmwĩra mwĩharĩrie ũhiki. In fact, rĩu nĩ final take. This is the final take tũreka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkũigua twamwĩra. Rĩu thikũ nĩ ĩkinyire na mũthuri ũyũ no nginya tũkĩmũnengere mũirĩtu. Ĩni no nginya tũmũnengere mũirĩtu. Arahoire Juni mũno. Arabu na Meru nĩ nĩwe tũrageria kũhumbĩra thoni nĩgetha rĩu ũigue mwanaume ndĩna nyũmba, indo nĩcio icio, wakora nginya burinji, na kĩ mũrauga ndiharĩirie. Eci kĩhiko gĩkĩ gĩakwa kĩhana atĩa? Ĩni ta rĩu rĩ, Irene rĩ akĩnjia nĩ gũtũma ngiri ya iciko. Ah, thank you. Thank you. Aiga nĩ gũtũma ngiri ya iciko, thank you mũno makĩria Irene. God bless you so much. Aiga nĩ gũtũma ngiri ya iciko nĩ gĩũke. Wow. No ũngĩ ũroigua nĩ egũtũma kanyamũ ona okorwo ti kanyamũ kanene hihi karĩa Ngai ekũmũhotithia oige kau nĩ egũtũmaga kĩndũ fulani. Rĩu koguo rĩ, ũhoro ũcio akĩrĩ mwega ngwĩciria, na angĩkorwo wĩ hau biũ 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 na indo icio ciagwetwo hau, no ũhote kwĩrutĩra ĩnĩ ya indo icio, ngora inbox, ngora inbox tũbangane, tondũ na no ũkĩnjie barothi niĩ ona ngoragwo na nduka yake naĩ mũtigĩre haha kĩgĩirwo haha tutaendea. Ĩni. No kwendagia icio no uge hotpot ino rĩ ndamĩhanda kũu. Ĩni. Ĩni. Na rĩu kwanza we wĩna bahati tondũ tarĩu ona tarĩu mũndũ wa gĩtanda angĩkorwo nĩ wa gĩtanda rĩ, tũgũthiĩ oho na tũmũ advertise. Ĩni. Tũgũthiĩ haha tũmũ advertise. Ũgwetete ũguo rĩ, we nĩ gũthomeranire mũno we. Ona niko ndĩ nayo thaa ici. Ingĩakwĩra kĩiyĩre haha. Kwanja kũiyĩra nĩ kwega ĩ. Ĩni. Menya ngũka na ngũ advertise. Ĩni, at least Na ngũ andũ advertise mamenye. free. Ĩĩ. Na korwo nĩ ũrĩa tũrĩhagia kũ advertise. Ũrenda kũnjĩra barothi mũndũ angiuga nĩ gĩtanda gũthiĩ hau? Ĩĩ. Ngũthiĩ hau na ndĩmũ advertise free na nĩ ũrĩa tũrĩhagia advertisement. Ĩni. Why? Nginya mũndũ wa fridge angĩona kwĩna fridge gũthiĩ hau. Ngũthiĩ hau. Ĩĩ, nitakuja hadi hapo. Nĩ ũguo. Ĩĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũkwenda kũnginyĩra, magĩtimbo ũguo nitatuma thau pia barothi. Magĩtiga nĩ Thank gũtũma you. ngirio nake. Thank you mũno makĩria Margaret. No ũngĩ tũtanahinga. Na thao ti ti nĩ njũru, thao nĩ njega. Thao nĩ njega ĩ. Andũ aya makĩruta mũndũ thao thao thao. Ĩni, ũcio wagĩka atĩ? Ĩĩ, ĩmwe ĩmwe ati mbeca nyingĩ ati ngiri ĩmwe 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 ĩmwe. Ithuothe twĩ haha. Ai. Bethi Rũngũ, barothi, I really wanted to do a bouquet and the bridal party flowers. If they are done, I want to pay back. Ikia kanyamũ nĩ twabangire, tũrabangire na mũndũ wa decoration tondũ hĩndĩ ĩyo Bethi endaga atũragia rĩ, tũtiamenyaga colors, so no nginya tũngĩikaria committee to decide colors, na rĩu tondũ twĩna mũndũ ũrĩa ũreka decoration no ũkare hĩndĩ icio ciothe rĩ, tũikĩrĩrie tũikĩrĩrie. Ya ya Bethi tũikĩrĩrie. Rũngũ mwathani arogocwo. Ĩni. Na no Ĩni. andũ manjie gũtũma nginya thao. Nitatuma thao pia ũcio Ĩĩ. nĩ Jane Kamau. By the way, no Thank you mũtũme makĩria, thao Jane. thao, no ũtũme. Okorwo ndũkũhutio kĩrĩa Sibasi rĩ. mtume thao thao. Thao thao, rĩte Ũrĩa thao nake thao. ũkũigua nĩ ekũrutĩra akorwo nĩ microphone kana TV kana kĩĩ Ageka wike rĩ. atĩ. Nini aseme. Ũrĩa ũkũhota thao thao moke. Aya we ũrahutio kĩndũ gĩ gitũ gĩ wike. Ngiri ici citiganaine. Yes. Ĩĩ, na- Ũkaho na ngiri icio. No tũthao tũtũ nĩ twega tũingĩ. Tũgĩkorwo twĩ twega mũno. Ĩni. So I call we I do a good job. I wanted to know the colors. Okay, Bethi Rũngũ ngwĩciria handũ nĩ twasortire out tondũ mũndũ wa decoration nĩ tũramũheire wĩra ũcio wĩ wothe. Nĩ ũndũ wa kũgeria kũhũthia wĩra tũkĩgaya mawĩra macio tũrekire atĩ wĩ wothe, koguo no atũikĩrie kanyamũ kahane ta ka a support na njĩra ĩyo. May God bless you so much. Nitatuma kitu kidogo. Thank you. Thank you. Tuma. Thank you. Tuma. Unajua naweza sema kitu kidogo atume Hata 20K. ikikuja kubwa. Unajua shida hatujui kitu kidogo yake ni gani. Wewe. Anaweza tuma 20K akisema ni kidogo. Hata inaweza kuwa na 50K. That is Na ni it. kidogo. Kwa hivyo tunaomba Jane Mwehaki Mungu akupee mingi ndio ile kidogo yako utatuma ikue. Hii kidogo ikuwe ni kubwa kwa wengine. Ikuwe kubwa kwa wengine. Yes. Irene ashatuma hiyo thao ametuambia. Wow. Yeah, yake imeshafika Wow, tayari. wow, wow. So thank you so much Irene. Tayari imefika. No ũngĩ wĩ hau tũtanahingĩrĩria tondũ nĩ ngwenda Reverend ũhoere andũ aya. Yes. Ũkĩhoera Grishon andũ aya nao mahoere. Na mũthuri ũyũ nĩ ngwenda ũmũhoere mũno. Mũhoere, ndĩiguithĩka ũmũhoere. Bathi no nginya tũhe kwanja special kwanja matanathiĩ kĩrĩa rĩ. Ĩni. Nĩiguithĩka No nginya, ũmũhoere. no nginya. Tondũ nĩ wamenya reke ngwĩre. Mũthuri nĩ mũndũ wa bata mũno makĩria. Mũthuri nĩ mũndũ wa bata. Ne wa bata rĩ, na nĩwe kĩongo gĩa kĩhiko rĩ, na gũcoke ngoma nĩ arona atĩ maũndũ maingĩ nĩ andũ ma support rĩ, nĩ mabatara mahoya maingĩ tondũ no igue we nĩ ũgũtuĩte ũhoro wa iheo. Rĩu koguo rĩ, kwanja hau. nĩ tũkũmũhoera mũno. Mũndũ gwĩtwo Faith ũyũ ndeciria nĩ Nimoras. Nĩkĩo shilingi 500. Thank you so much Nimoras. Amesema nimetuma kidogo. Anaona kidogo. Hiyo ni mingi. Anaona hiyo kidogo hiyo. Hey. Atarumagiwa kidogo na gĩo kĩo guo rĩ. Bado still no kĩega we. Niko na duka ya malimali, nipewe thamos na mwiko kichugi. Thank you. Wow, thank you so much. Thank you. Hoka nĩ twandĩkirwo. Arĩa marandĩka nĩ mekwandĩka hau. Hau akĩrĩ hega. Mpaka mwiko. Mũiko, ma gũtirĩ mũndũ ũciĩtie ũhoro wa Chungu mũiko. iko, eh. Na no ũhũthie. Ũguo, kichungi. Na ũtarĩ mũiko ndũngĩruga ngima. Ũtarĩ na chungi ndũngĩcunga cai. Ah! Ĩĩ. Eh. Ũtarĩ na kamũtĩ ka gũkanda cabaci. Ndũngĩkanda na thaburia. Paulino nake akiuga nĩ gwĩka atĩ. Haya Pauline, Barothi, I will send 5000. Ah, thank you so much. Nĩ ndona. Pauline agĩtũma 5,000 ngiri cigana? 4,000. Thank you so much Pauline. Thank you mũno makĩria Pauline witũ. No ũcio kana ũcio nĩ toko ũcio nĩ. Haya tokorwo nĩ ũngĩ. Wewe uga ithano we ti inya. Ĩĩ tondũ ũyũ rĩ, ũyũ nĩ Njoroge, ũyũ nĩ Ng'ang'a. Ĩĩ nĩ ũcio nĩ Haya. tofauti we. Ĩĩ nĩ. That's good. Eh, ũũ no ithano Famĩlĩ ũcio. ĩno ma nĩ ndathime ma. We. Famĩlĩ ĩno. We. Na ta reke ndĩmwĩre imwana iria mũrarega kũhikania. Yes. Ngai Yes. nĩatemaga njĩra. Yes. Ĩ, Tua itua. Tua itua. No ono ono ngĩambĩrĩria kĩrĩa Ĩĩ. ningĩ ono ngĩkorwo itarĩ mũnene Ĩĩ. no mwega no mwega Ĩĩ. at least ningĩ Ta mere tu meciria no nginya wĩke ũhiki wa kĩharo. Nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩwekire ũhiki wa kanitha. tondũ akĩ mũtu mũirĩtu ũragũrire nĩ athire arathimwo nĩ aciari Ĩĩ. na njene ndoeka ũhiki tũkũmũhe ndũkũ 21 Ĩĩ. athiĩ register kũndũ kũrĩa Ĩĩ. Ĩĩ. As long as nĩ athiĩte na agathimwo kũrĩa register kũndũ kũrĩa Sunday ibada Sunday ibada Ĩĩ. abatara mũrũgamĩrĩri na aciari na andũ erĩa akũrũgamĩra harĩa Ĩĩ. macaine certificate Ĩĩ. macoke mathiĩ Ũcio thire? ĩni Na nĩkĩ andũ metigagĩra? nĩ rĩrĩ nĩ kwenda kũnenehia mũno Ona airĩtu nĩ maritũhagia maũndũ ona maya. no metigagĩra rĩrĩ haha ha aciari Ĩĩ. Ĩĩ. no mĩthuri aciari aya nĩ kũnja gatindĩkwo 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 nĩ hau metigagĩra Eh, nĩ hau metigagĩra Aya. Bũrũri, their first meal after honeymoon nitatumana 10 kgs of pishori. Thank you. Oh my goodness. Thank you. Tarura. kwanya ten Tarura. Charity Hau nĩ wega. Wangari. God bless you so much. tameji kũngĩona kani kĩonge wa bando na Imagine. mũtu wa ngano Atiriri, yani family ĩyo rĩ, nginya irio ciao iria makarĩa wiki ya mbere. Eh, marĩte Ciĩho. Ah, thank you so much. Naomi Wambui, matano makinya, God bless you so much. Ah. Jane kama ugiri, yoka, thank Ĩĩ, you. auga nĩ atũma hau Margaret Mbugua ciokire ngiri yake. Thank- Yoka. na gĩtũnga Ĩni. ngiri ngiri nĩ maratũma Ĩĩ ni aya Margaret Mbugua na Jane kama magĩtũma ngiri ngiri thank cia you, kinya. thank you, so much. thank you. Ũhoro ũcio akĩrĩ mwega. Ah, ngiri ngiri keciũke reke ciũke ngiri Ĩni. ngiri keciũke Hey, keciũke eh, na indo icio cireranĩrwo cikandĩkwo handũ. Maithe ndũgirĩtio gũpledge. kwanja he mũndũ wagweta he mũndũ wagweta ta point haha barothi mĩthemba Ĩĩ. Irene auga atĩa We tap unto this grace of marriage in Jesus' kwanja name. gĩkũndũ My hikĩte goodness. na nĩ wenda kũhika tapu Ĩĩ. ngirĩci ĩno Ah. nde connect na ngirĩci ya kũhika kwanja kũndũ ĩriragĩrwo gwĩka ũhiki Ĩĩ. wĩ connect na ngirĩci ĩno gwĩka ũhiki Ah. Eh, na thawa ĩyo yaku Ĩĩ. Eh, na matano macio maku Ndakwĩra. na ithano Ĩĩ. Eh, wĩ connect nayo Ah. Ah, nĩ hega That's so nice. Ah. Angĩkorwo ngiri icio ndetĩkĩtie no meke ũhiki. Aha. Moigĩte matigwĩka. Ah. Ciĩkwo mbeca. Mamu wa wanjĩria, "Ba, niĩ tũtireka ũhiki." Ĩhĩ, gũtirĩ ũhiki ũrekwo, ngĩmwĩra nĩ ũgwĩkwo. Au Nĩ kana matingĩka ũgwĩkwo. ũhiki Ndamwĩrire nĩ ũgwĩkwo. Ĩĩ, na nĩ moĩ wega nginya ũrĩa wambĩrĩirie ũndũ ũyũ nĩ ehereire na nĩ nguga ũguo. Mwenye alianza hii maneno akanitafuta aliondokea. Ngĩtigwo reke ngwĩre na nĩ ngũgweta ũndũ ũmwe Reverend haha. barothi ke Ndĩna mũtino mũnene mũno tondũ ũrathiĩ ũkambĩrĩria andũ nĩkĩo ona nginya nyũmba imwe tũraka cikĩgĩa mũrigo mũritũ. watigirwo wĩ wike Atigĩrwo mũrigo ũyũ ndĩ wike. Ndona ona meeting njĩkagĩra gũkũ gwakwa. Ndendire gũkũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no rĩu rĩngĩ Nĩ mũndũ anjũria atĩ ngirĩci ĩno yaku ũrutaga kũ tondũ ndingĩmĩenda nĩ ũrimũ. Wanjĩria atĩrĩ atĩ mũcemanio ũkĩgerwo haha ngĩendire kũria mũno no ngĩenda kũria atĩrĩ nĩ wagweta thaa ici nĩguo Atigĩrwo ndanyita ndĩ wiki. Ũrĩa rĩu main ũrĩa wanjethete nĩ ehereire. Ngĩtigwo ndĩ wiki. Rĩu tũteithanagia na Pastor Mũnga. Ngĩra Pastor Mũnga na wandekia rĩu tondũ inyuĩ nĩ wa O Ngai no mwĩhokeku. No niĩ ngĩmenya atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama. Tondũ ũndũ wothe njugĩte nĩ ũkũhotekeka. Niĩ by the way ngoragwo ndĩ mũndũ wa wĩtĩkio. Ingĩkwĩra ũndũ nĩ ũkũhotekeka, ona mũndige inyuothe, kaba njethe mbia ciakwa ũhotekeke. Barothi we wĩ mwĩte mwena ũcio ke tuge we wĩ mwĩte Ĩĩ, by the way mawĩra ma kanitha nĩ maritũ. Niĩ nĩ thiaga ũgakora rĩngĩ ndĩragwakĩra nyũmba ũkoiga we ũrenda ya kuona. No andũ moĩ ĩrakuona. Ũkaritũha. By the way. Na tu nyũmba ĩno no nginya ĩrĩke no nginya wĩyũmĩrĩrie na wũmie ngoro rĩu uge rĩu. No nginya ĩrĩke Nĩ njũĩ nĩ mara connect. Rĩu kaĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra wĩra-inĩ ũyũ no ũndũ ũmwe ũngeithagia na Ngai nĩ atĩ ndarenyonithia atĩ ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Yeah, yeah, Anjĩra nĩ mũhũthũ kuma ũkĩambĩrĩria. yeah. Hau nĩ hahutia Ona ũngĩkaritũhĩra gatagatĩ ndikanoga. hau nĩ hahutia we Ĩĩ. nĩ njũĩ we mũndũ atiganĩirio handũ we Athire ndageri kũhũra thimũ. Akĩrĩ kĩo twandirĩire meetings. Tũgabanga ĩgabĩrwo, tũgabanga ĩgabĩrwo. Ngĩcoka kũ realize ndĩ wiki thabarĩ-inĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku. No nĩ wega Mungu ni mũno mwema. ndũrĩ wike na Ngai. Rĩu rĩ na Jane Mwagire athikia ciringi 500. God Thank bless you so you. much. Grace Maura 500. God bless you so much. Regina, God bless you so much, 1000. Asante sana. Rĩu mũndũ ũngĩ Vicky Intelligent ekuo, thank you Knighthood. Oye Knighthood ngĩ ndũtige kũũria ũguo na niĩ ndatigirwo no no ũcio aroria rĩ athire. Atĩ Rizal oiga atĩ ti ũrimũ barothi nĩ kĩheo. Ĩĩ gakwe no kĩheo. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩkĩ, gĩkĩ nĩ kĩheo. Kĩritũ. Ĩĩ nĩ kĩritũ reke ngwĩre. Rĩu Ngai witũ no mwĩhokeku. Atĩ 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 mũmbi arauga atĩ ti ũreta kwa church program no ũkanyitania. Ai. Na rekei ndĩmwĩre rĩmwe na nĩkĩo wona maũndũ maya njĩkaga rĩ, before nyambĩtie ũndũ nyambaga kũ way out ũndũ ũcio, kana ingĩtigwo gatagatĩ nĩ ngũũhota ndĩ wiki. Nda way out ndona nĩ ngũhota ona ũngĩeherera. Ĩĩ, no rĩu nĩ ndĩragĩire mũtwe. Ĩĩ, rĩu before Wagwĩta ũnjĩre ũguo rĩ, twambie andũ ũndũ manjia kuga nĩ megũtũma mahuti rĩu manjia kũhutio rĩu. Nĩwona thikũ thaa ici ũngĩnjĩra twĩke ũndũ nĩ ndĩramba kũ way out ũngĩkandiga nĩ ngahota ũndũ ũyũ. By the way. Tondũ ũndũ ũyũ wa ngirico nĩ ũhe na nginya mamu wao akĩgĩa na stress tiga no harĩa atangĩtĩkĩra gũka kwaria ũguo rĩ, ndakinyĩte handũ ũguo na ai no rĩu wega wakwa nĩ atĩ nĩ njui Ngai mwambĩrĩria wa ũndũ ũyũ rĩ. No nĩ rĩkia. Na ũndũ endete rĩ. Andũ ingĩikarĩka. Ĩni. Ndũrĩ na nganja nake. That is it. That's it. And then niĩ ndingĩkua ngoro. Niĩ kwanja rĩu kĩrĩa ndeĩraga rĩ, ndeĩrire atĩ ndũ atigire wĩra ũrute wĩra ũyũ no nginya ũrute. Yes. Ĩĩ, na ndakwĩrire gũtigakorwo na mathĩna. Ah. No Ngai no mwĩhokeku. Anyway, Ngai nĩ mwagĩrĩru. So na andũ mamenyaga wĩra ũyũ witũ ti mũhũthũ. Yes. Wĩra ũyũ witũ ti mũhũthũ. Yes. Ĩĩ, no nginya tũkĩũrute tondũ Wĩ generally mwĩte- gũtirĩ nĩ gũkũ wĩra nĩ mũhũthũ. gwĩtwo, gũkũ nĩ gwĩtwo, gũkũ nĩ gwĩtwo. Generally gũtirĩ wĩra mũhũthũ. No mũrutĩre mwĩte wĩra-inĩ ũyũ. Ĩĩ. Ũkanyona Nĩ ũkũnoga. Nĩ ũkũnoga. We ũkũnoga na wiki ĩmwe. Wa ũngĩ akĩnogio methii mũikaranie. Ani njoki nĩ aikia 5. God bless you so Thank much. you. Kwanja rĩu ũmenye process cia andũ aya mwendeithagia nĩ process nene ĩtararĩka. Ũgakorwo ũmwe ta rĩu ta Grishon rĩ, mũno nĩ kũbanga ũhiki, no kũbanga ũhiki nĩ nginya ũmenye nginya honeymoon kũrĩa magathiĩ. Yes. Na nginya kũrĩa makainũka moima honeymoon. Koguo tiga process kahũthũ gũthiĩ kũhoya date ya ũhiki, all those processes, and you cannot assume any. Rĩu tũkiuma haha nĩ menye ũrĩa mekuona wĩra. No nĩ ta kũrera mwana, koguo mawĩra maya mamwe tũrutaga nĩ kũrera na nĩkĩo ũgũkora mũndũ rĩngĩ nĩ atũma wĩra ũcio ũritũhe. Even ona andũ arĩa tũteithagia rĩmwe nĩ matũmaga wĩra ũcio ũritũhe tũwanona tũrĩkĩirie mũndũ. Let give, give an example ta Hiram kwa nĩ akũritũhĩria wĩra harĩa mũico yatu we wĩ willing no we ndarĩ na rũu uga rĩu atĩrĩrĩ, nĩ imagine atĩ wĩna mũndũ wa gũgũteithia no we ndũrakĩa. Koguo rĩ, most of the parties nĩ ũkoraga gwĩ kũndũ nginya we ũtuĩkire discourage ũkaigua ta ũngĩtiga wĩra ũyũ, no harĩa ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe ndegũtũma andũ 10 mage gũteithia. So just go on, no nĩ gwĩbatara grace nene mũno. Hĩ, we. Na he mũtumia ũngenagia mũno ũhũragĩra. Ũhũragĩra. Ahũrĩra rĩ anjĩra reke tũhoe, ona ngĩthiĩ kuga harũ akanjĩra reke tũhoe. Angenagia tondũ he hĩndĩ ahoyagĩra na nĩngwenda iguĩre haha, he hĩndĩ ahoyagĩra ngoro yakwa ĩthĩ piũ tondũ frustratirwo gĩkĩ nĩ ũthi ndanathiĩ gũteithia mũndũ ngekĩra ngari yakwa Andũ maguta. gaboro thiĩ mere ũguo tondũ matimenyaga icio ciũkaga kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ta maya. Ndanekĩra ngari yakwa maguta na nĩ ũĩ nyua tũmaguta tũnini mũno. Ngathiĩ Kĩrĩnyaga ũrĩa ngũthiaga gũteithia akahoria thimũ ngacoka. Imagine. Ĩĩ, no Ngai no mwĩhokeku, but no tũkĩgeragia. Anyway, those are some of the challenges. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa nguona mũndũ ta Grishon na Nancy nĩ maikara wega. Na nĩkĩo njiguaga wega hĩndĩ ĩrĩa ndĩrametĩria kĩndũ, njigue mũtũrĩre wao nĩ wagacĩra. Ĩĩ. Yani rĩu ndĩrerie mamu wao we tiga stress akohe mũndũ wĩna stress no hiki ũyũ neni tondũ rĩu niĩ ici nĩ ta ciana ciakwa, ũmenye we nĩ arĩkanĩtie naguo tondũ nĩonete rĩu hatirĩ choice, gũtirĩ mbeca gwĩka atĩa, ngĩmwareke ngue mũrigo waku, no nĩ ũrakora we ena stress. Ngaimagine ko we ena stress na andũ nĩ maraheana mbeca, ĩ niĩ ndĩ na stress ihana atĩa? But I thank God tondũ Ngai nake nĩ ahũthagia maũndũ. Kwanja Ngai ĩkĩingĩra gatagatĩ na njĩra nene mũno. Ĩĩ, Ngai nĩahũthagia maũndũ. Kwanja akahũthĩra andũ ta aya. Ĩĩ. Na nĩ wega andũ makĩmenye ona kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ connected mũno nawe na Pastor Ngaruiya nĩ tondũ nĩ bataraga mahoya mũno. Ĩ, kwanja ĩkorwo mũndũ batara mahoya We. rĩ, nĩwe. Ngoma nake nĩ ũĩ anyumaga Ndakũria thutha kũheana ũũ. platform haha andũ mateithĩkĩre. Ĩĩ. Andũ ũmenye ngoma ĩikarĩire matikanateithĩke. Eh. Andũ njata ciao ciiyĩtwo cigacokagĩrio haha. Ũgathiĩ kũmateithia Eh. ũgũthagwo. Ah. Ĩĩ. Mũrĩithi ũkĩoya gũthwo ciahurunjũka. Ĩni rĩu kwanja niĩ ũmenye ngũthĩtwo niĩ ũmenye rĩu ĩ. Ũmenye platform ĩno nĩguo ĩbutio. No Ngai nĩ mwega tondũ rĩrĩ, he kĩndũ kĩmwe niĩ understandaga atĩ raini-inĩ yaku no nginya ũrĩ ta rĩu ngari ndĩngĩgũthwo ĩ parking. Ngari ndĩngĩgũthwo ĩ parking, ĩgũthagwo ĩ bara tondũ yuma wĩra-inĩ wayo. Koguo rĩ, ndũgakora ngari ĩna kĩrema ĩkorwo ĩhingĩire handũ, no yoimagara barabara no ĩrĩ ngwaruzwo handũ nĩ thire yagũtha pothole yathũka cũkũ. And we thank God for everything, but we thank God. Rĩu thank you mũno Recho. Recho nĩ ikia ciringi 2000. May God bless you so much. Na no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria na arĩa angĩ still mekuona ũhoro ũyũ tũima live, arĩa megwĩtĩkĩra kwĩrutĩra na njĩra itiganĩte. May God bless you so much. Tene atĩ endaga ti gwĩka taro Chini ya challenge maji. ici cia chini ya maji rĩu ĩragũteithia. Ona wathiĩ chini ya maji cigũkoraga kũu chini ya maji. Ĩĩ, cigũkoraga kũu Kwanja chini ya chini ya maji. maji rĩ, kũrĩ challenge ciĩ naku maĩ-inĩ. Rĩu kĩrĩa gĩteithagia mũndũ nĩ mahoya. This prayer. Ĩĩ, Prayer. mahoya. Prayer. Tondũ ona chini ya maji nĩ ciũĩ. Ĩni ndũrakinyĩrio ndeto nginya wĩ nyũmba ndũrĩ na mũndũ karehagĩrwo ndeto wĩ nyũmba. Ndakwĩra. Rĩu, Penina Benjamin, thank you. Faruthi, nitaongeza pledge yangu ya rent. I will add 5K because Yes. uliachwa. Thank you. Thank you mũno makĩria Penina Benjamin. Ndimakaga by the way nĩ gũtigwo. And I thank God tondũ wĩra ũrĩa Ngai arenda ũrute wĩ wiki, atũmaga ũrute wĩ wiki. Tondũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ, he andũ arĩa acainĩte ũgoka wĩre makũrutithie. Ĩĩ, koguo rĩngĩ ndĩkũhe ga story. Ndathiĩte handũ gũteithia kana ndateithagia, tũgĩcemania na kanda handũ ĩkĩnjĩra na ndutaga wĩra wa gũteithia, reke ngũtware na nĩma nĩ kanda ona. Ah, no ũrute. No gũcoka gũthikĩrĩria ũrĩa ekire, akĩamba agĩtia ngiri 15 mũthenya ũyũ ũngĩ. Kũgateithia. Nĩguo niĩ nĩ ndĩrateithia na ndirarĩhia, no we nĩ amba atũmĩrwo ngiri 15, agĩcoka within anga week rĩ, akĩdraftĩra message ya ciringi 100,000 atĩ anga aratũmire anga kwa ministry, atĩ aratũma NHIF yoyo ĩrute wĩra tondũ ndĩrarutaga. No warora message ĩno ya M-Pesa nĩ kũ draftĩtwo gũthondekwo. Ngĩrora message ĩyo, ai, ai, message 100,000 atĩ nĩyo 100,000. Kĩmũria atĩrĩ, tũrathiaga gũteithia mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩ mwana mũnini, mwana ũmenye ũrenda gũtĩka advantage ya ũndũ menye ũcio. Mwana ũyũ nĩ kĩheo, amba arwara acoka akua, koguo ũrĩa ũrenda gũtĩkĩra advantage nĩ mũndũ already ngoro yake nĩ nyinamu. Nĩ ndaiguire kĩeha no ngĩkunya ngiuga, barothi wathi gũteithia thiĩ wĩ wiki, tondũ rĩrĩ wahota gũkua mũndũ agũthũkĩrie na mũndũ ũcio ndarĩ na call. Na nĩkĩo ngwenda kwĩra ona andũ arĩa mateithagia haha, gĩkeno kĩa andũ aya mateithagia, mendaga akorwo iga mbeca ciathi gwĩka ũndũ fulani, reke ithiĩ igeke ũndũ fulani. Nĩkĩo wonaga aingĩ makĩrakara makoiga matigateithia. Ĩĩ, koguo rĩ, nĩ mathĩna maingĩ tũgeragĩra Rĩu ground nĩ mũmwe mũtamenyaga. igana? Aneo nũ? Oho. Aneo nũ 100,000? Aye, rĩu ũguo nĩguo mahana na gũkũ nja. But we cannot change them. You can only be yourself. Okay, andũ aingĩ ndũngĩhota kũmacenjia tondũ andũ aingĩ masurvivaga ũguo. No tondũ matiũĩ ũrĩa ũsurvivaga, na nĩkĩo njugaga ũngĩkona nginya mũndũ akĩrathimwo, ndũkorie Ngai kĩũria. Tondũ angĩkorwo mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ mwĩhokeku ũndũ-inĩ fulani, Ngai nĩaguo nĩ kũmũrathima nĩ deserve kũrathimwo. Tondũ rĩrĩa ũgwĩkĩra ngari haha ũthiĩ kũndũ ta Kĩrĩnyaga, mũndũ akũhorerie thimũ na wĩkĩrie mbia ciaku no gũthiĩ agũteithia rĩ. Imagine. Ma no Ngai ũngĩkũrĩha, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũrĩha No Ngai hathara ĩyo. ũngĩkũrĩha hau. Hathara ya maguta, hathara ya mũthenya ya kwĩrutĩra. Ae, no Ngai. Na nĩkĩo wĩra ũyũ ũngĩenda wega kũũruta, ĩtĩkĩra tu Ngai akũrĩhage, ndũkanende kũrĩhwo nĩ andũ arĩa ũrateithia. Tondũ nĩ ũgũtuĩka frustrated. Tondũ nĩ ngũka Reverend, ndeithie mũndũ ta ũyũ aheo mirioni ta 5. Surely, rĩu nĩ njikare hau heo mirioni. Ti we ũrendaga 4 nengere ĩno ĩmwe. Cio nĩ ũgũrũki. Njikia njikia mirioni rĩu, Cio nĩ njikia ũgũrũki. mirioni ndakũrehera mirioni 5. That's madness. Rĩu rĩ, koguo rĩ, eterera ũrĩhwo nĩ No Ngai. kwĩ andũ mekaga ũguo we. Nĩ njũĩ. Ehe. Rĩu eterera ũrĩhwo nĩ Ngai, Yes. tondũ weterera ũrĩhwo nĩ mũndũ nĩ ũgũtuĩka frustrated. In fact, he mũndũ nderire atĩrĩrĩ, Mũndũ ũcio gũkũrĩha 10%, Ngai ekwendaga gũkũrĩha 100%. Wate na ite nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũkoroku. Koguo na ite ici rĩ, Ngai egũkũrĩha ũrĩa tarĩu njũkaga rĩngĩ ũkanĩra mĩgũnda ĩkagũrwo, ũgateithĩkĩra hau. Ngai nowe ũhingũraga njĩra icio. Ona tiga ũguo, ona ngĩrĩ ona ũrĩkorwo na bũrũri tondũ ũguo Ngai akũhe partners. That is Kona it. mũndũ nginya nĩerutĩra. He kĩndũ kĩrĩa. Rĩu koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Na rĩrĩa ũkuona wĩna mbara, nĩma nĩ ũrĩ mbara, tondũ ngoma wa mbere nĩ awĩingagĩrĩra na nĩ endaga gũtigĩrĩra nĩ arehe gĩconoko. Ĩĩ. Koguo he handũ akinyĩte ngona tondũ ũyũ ũtegũthiĩ na mbere wa kina Grayson. Ĩĩ, rĩu wagĩtigwo wĩ wiki ongĩra Ngai reke ũndũ ũyũ ũgĩe na ũtheri. Ĩĩ, tondũ ngoma nĩ athũire ihiko, Ngai nĩ mwambĩrĩria wacio. Koguo rĩ, tũkwĩhoka mũthũkia kana mwambĩrĩria wacio. Bas. Ũcio kwanja akohoya. Nĩkĩo ndakwĩra ũmũhoere hau. Maũndũ maya mothe moimire he mahoya. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ wega ũkĩhoya ũkĩmenye that is kĩu ngwendaga gũshare kaũndũ kau nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩratũma njuge ũmũhoere, tondũ already harĩ na mbara njiganu ya kũrũgamia ũndũ ũyũ. Kwanja mbara ĩrarĩ nene. Na imagine yani mũirĩtu nĩ aciari merĩire gũkũhe mũirĩtu, no already mbara nĩ ciambia gũka. We, anyway, Lilian Mũrĩgĩ thengiũ nĩ atũhe 5, Stanley nĩ atũhe 5, Lilian ũngĩ nĩ atũhe 5, Nancy nĩ atũhe 5, we have Jane nĩ atũhe 5,000, God bless you so much. Na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Rĩu tũtigũikara haha mũno. Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, we ũgũka kana we wĩ hau na nĩ waigua biũ biũ biũ, nĩ ndĩramenya tuongerera ithabu rĩu harĩa he ngiri iria 58, nĩ njũĩ tũkũhota gũ collect indo cigana ũna, no kũngĩkinya tondũ andũ matiũĩ kĩrĩa tũgũ collect he thĩinĩ wa mbeca icio rĩ, ũngĩhũra thimũ rĩ, gatagatĩ ka indo icio ciothe twagweta rĩ, nĩ tũgũkwĩra nĩkĩ gĩgũkorwo gĩ gĩtigaru. Ĩĩ. Nĩma nĩma. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Mũcerũ Patrick, na ũgeithĩke mũno Mũcerũ Patrick na arĩa angĩ othe maragĩtwĩrorera haha, na nona inyuĩ mwĩrutagĩra na nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, Ngai amũrathimage, tondũ we ũngĩrutĩra ona kĩndũ kĩu ũrĩa watũmĩra akĩhũthĩre ũru, we ũrĩ o mũrathime, tondũ Ngai nĩona ngoro yaku ya kũheana. Ngai ona ngoro, ona korwo nĩ kĩhũthĩka ũru, Ngai ona ngoro yaku. Ngai ona ngoro. Ndauga ũguo tondũ kũrĩ andũ hihi manake ma frustrate, kahe mũndũ ũgacoka ona mũndũ ũcio ti wa ngatho, mũndũ ũcio nĩ akũhĩtĩria, we nĩ warathimwo. Ngoro ĩyo tu ya kũheana, Ngai nĩ akũrathima. Koguo mũtikamakae, tondũ nĩ njũĩ challenges nĩ nyingĩ na no ikũmakora, no igũtũkora na tũtũkũmania nacio nginya tũkinya harĩa Ngai arenda. Ĩĩ. Bethi Rũngũ thengio, iga ciake no iroka. May God bless you so much. Ona inyuĩ mwatũmwo mũthĩ, Ngai witũ amũrathime, na tũtikuoya mathaa maingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩrathiĩ na haha ngũriba, nĩgetha Reverend akĩhoe. Tũtigũkĩhoete na nĩgetha ona hoere mũndũ gwĩtwo Grishon na indo icio ciothe twagweta. Kũngĩkinya biũ biũ ũkũigua wĩ ũkwenda kũruta TV kana kĩna, no rĩu no ũhũre thimũ ũconfirm kĩrĩa tũgũkorwo tũgũrĩte, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya ndarũthĩrĩria ũmũthĩ rĩ, kenyone kana ngũhota kuga icio ciatũma nguo cioka cigana. Just a minute, nĩgetha tuongere he iria he 58. Just a minute. Haya, so tutinaga ngiri 20. Ĩ, ngiri 20. Koguo ngĩongerera he iria 58 rĩ, icio nĩ almost ngiri, almost ngiri 80 actually. So almost 80K. Koguo rĩ, na tondũ nĩ njũĩ kũrĩa angĩ megũtũma tũma rĩ, by the time kũrakinya hwaĩ-inĩ rĩ, tũgũgĩ kũ out cingĩgũra indo cigana. Koguo ĩkorwo nĩ ũkũgũra kĩndũ specific rĩ, no ũtũhũrĩre thimũ ũconfirm nĩkĩ gĩtagũrĩtwo nĩgetha tũkwĩre, and then we shall give an update on Thursday kĩrĩa gĩtagakorwo kĩgũrĩtwo tũkĩheane na ũcio ũrĩkĩrĩre. Ĩĩ. Tũhoe. Kei tũhoe. Mwathani, we ũtũra nginya tene tene, nĩ ũtwendete na wendo wa mageni. Mũthamaki, nĩwe ũtũhotanĩire, nĩ uga mũthamaki, tondũ igongona rĩ mũthamaki twĩnarĩo mbere itũ, nĩ tũmenya mũthamaki nĩ ũkũhotanĩra our brother, nĩ ũkũmwĩka maũndũ mega na mũndũ mega. Nĩ tũmenya kwĩna thũ nyingĩ mũno, kwĩna andũ mũthamaki ona matendaga ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, no tũmenya ũhiki ũyũ mwathani, tondũ nĩ wambĩrĩirie mũhiki kuma Genesis, ona we Jesu ũkĩringa kĩama kĩa mbere ũhiki-inĩ, tũmenya ona haha nĩ ũkũringa kĩama rĩngĩ. Tũmenya mũthamaki nya indo icio ireranĩrwo, baba rathima andũ aya. Ona mũthamaki, tũmenya kwĩna angĩ gũthiĩ na mbere kũhutia kĩndũ gĩothe mũthamaki ona kĩrabatarania. No gĩkuonekana ona nĩ kũrĩria andũ angĩ na njĩra na njĩra ya magegania. Twenda gũkiria mũcukani, twenda gũkiria magongona mothe mangĩambarara kinyume kĩa igongona rĩna kĩhiko gĩkĩ, in the name of Jesus Christ. Mĩario yanario mũgarũ, maũndũ manageria kũmauma thutha, pattern cingĩ mauma thutha, mothe nĩ twacikire, nĩ twacikanja. Andũ mangĩmahinyĩrĩria matigathiĩ na mbere, mũthamaki, nĩ twakanja maũndũ macio. Twaria rũirigo, twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, twaria hinya wa mũtharaba, mahotanĩre, marigicĩrie, meke maũndũ mega, mĩrango ĩramahingũkĩra, njĩra cio ũramahingũkĩra, mwathani, tondũ nĩ wĩkaga. Twandĩkĩre brother, mũthamaki watho ndangĩrwo nĩ hinya, ũgũtũra mũhete hinya, ũgũtũra muonekanĩire na mũkĩte maũndũ mega, tondũ mũthamaki ũyũ mũtugi. Jehova, ndikana na barothi na studio ĩno, akũtware kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa maratũrora, kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ. Mwathani, wanamũhũthĩra baba gwaka nyũmba nyingĩ, wanahũthĩra gũteithia andũ matarehota, onamũhũthĩra mũthamaki gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte, ona kũheana indo nyingĩ. Mwathani, tũramũkĩrĩte hinya, tũmenye ti andũ othe makenagio nĩ ũrĩa areka, no mũthamaki nĩ gũtũra mũhithĩte na mũkĩte maũndũ mega. Angĩgakũrĩra ũkamũigua, angĩkambarĩria moko make, mũthamaki, ũkamũthikĩrĩria. Jehova, angĩgaũbatara thĩinĩ wa bamĩrĩ yake, ũkamũhitha. Tũrũ mũhithĩte, ũhithĩte nyũmba yake na mũtumia na ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mothe ndandĩkĩrĩ atĩ baba, ona ruti othe a wĩra kũndũ kũ, mũthamaki, mahithe, mũthamaki, monekanĩre, meke maũndũ mega. Jehova, reke kũndũ kũu tuge nĩ gwa kĩrathima. Mũndũ wothe angĩgoka gũkũ, mwathani rĩ, agateithĩka nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũgĩtangatha, mũthamaki, ũhotani waku na wega waku. Nĩ twakirie mĩbango yothe ya ngoma, maroho mothe ma rĩera-inĩ, mothe ma thĩ nyũmũ, mothe makoragwo ũndũ ũtukũ makerĩhio to njũru, nĩ twarega aya. Mwathani, kĩrĩa metĩire matuĩke nĩ megũtuĩka. Biacara nĩ iratherema, nyũmba nĩ irakwo, mwathani, mĩgũnda nĩ maragũra. To mũthamaki, we nĩwe wĩranĩire ugĩte betha na thahabu nĩ ciaku. Arĩa marabatara marũa, kũrĩa guothe marĩ, twametĩria marũa. Arĩa marabatara kũhika marohika, arĩa marabatara ihiko irũgame irorũgama. Arĩa, mũthamaki, thaa ici mũno ta mamenekire, makona ta mangĩyũraga, makona ta makinyĩte mũthia, tondũ we nĩwe ũheanaga ũriũkio, mahe ũriũkio Ngai, mahe ũriũkio mwathani. Ndaingata majini, ndaingata uganga. Ciana citũ, mwathani, twaciruta kwĩ masonika, twaciruta kwĩ gays na lesbians, twaciruta, mũthamaki, kwĩ mark ciothe cia ngoma. Arĩa, mũthamaki, marotaga magĩkĩrwo maki nginya makienjwo to matigithũkanie. Arĩa, mũthamaki, maninaga manaiga mawĩra magĩthiraga, mawĩra maya twamahoera matigũthira rĩngĩ. Mawĩra maya nĩ mekwĩhanda, mawĩra maya nĩ megũtherema, nĩ tondũ nĩ wĩkaga. Jehova, irigicĩria andũ aya, matigũkua kĩhinda o gatakinyĩte, nĩ tondũ mũthamaki, we nĩwe wĩho, na kĩrĩa matuĩte nĩ megũtuĩka thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, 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 amen. So thank you so much. Ũngĩenda kũnyita Reverend, ũkũmũhũrĩra 0726 511792. Hũrĩra Mondays, Wednesdays na ũmũthĩ ndarĩkia gũkorwo bũrũthi mathaa macio mangĩ ma thaa 10 rĩ, ndũhũrĩre. Yes, tũkwaranĩria. Very good. Kanitha wĩha? Kanitha tukĩ harĩa Dandora Phase 2. Harĩa Destan stage, Destan House, first floor, first floor. Harĩa tũtigũciona kana nĩ harĩa tũrĩ thaa ici? Aca, aca. Ũĩ kanitha hasa? Ĩĩ, njũĩ kanitha wĩinĩ no kwĩra nguga njuga Jestan stage. Yes, that's it. Twĩ hau, by the way, first Nĩguo, floor. nĩguo. Tuesday na Friday tuona deliverance kali mũno, by the way. Just welcome. Twĩ kũu rũciũ kuma thaa 1 nginya thaa 11. Wow, na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Perpetual Irũngũ nĩ onake nĩ kũruta ngiri Wow, that's ya good. ya thani. Ongerere hau ha thani, ona nĩ atũma. Ah, Ĩĩ, thank you that's mũno nice. makĩria, Na by the way, Perpetual. arĩa megũka nginya kwĩrorera haha rĩ, ngiri ĩyo ĩkorwo no ende gũtũma rĩ, tũtũme. That's so nice. Ngũrĩkĩrĩria na mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Malindi, harĩa kuma Malindi gũthiĩ Lamu. So kuma Malindi ũrathiĩ just 30 minutes. Ĩĩ, handũ hetagwo Marereni, wahĩtũka iganda iria cia cumbĩ, ũgũthiĩ handũ hetagwo Marereni barabara-inĩ. Yani mũgũnda ũcio wĩ highway-inĩ na kwĩna maĩ na thitima. In fact, maĩ rĩ, maĩ matikĩgereire o hau thitima-inĩ hau barabara-inĩ. Koguo ĩno nĩ bara, ici nĩ thitima na maya nĩ maĩ. Waka haha no kũingĩrio kũingĩria maĩ, koguo that is akorwo no wende gwaka. Hena jirani wĩ haha wakĩte na gũkĩrĩ na majirani, and of course ta rĩu ũyũ wakĩte haha hakuhĩ na mũgũnda witũ nĩ arĩmĩte mbembe. Ĩĩ, hena mbembe iramera hau na ĩyo nĩ highway. Buroti icio nĩ buroti 68 peke yake. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwendaga buroti Malindi na nĩ wĩriragĩria kũigithia Malindi na ndũrahotete kũigithia hau kabere, rĩu ndagĩka 30 kuma Malindi handũ hetagwo Marereni nĩ ũgũkora kũndũ kwega hakuhĩ na, ti hakuhĩ na bara, nĩ barabara-inĩ actually. Buroti 68 cia 50 by 100 iria tũrendia ngiri 300 peke yake. Deposit nĩ ciringi 150,000. Icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3, na actually nĩ 50 50 50 per month, na title nĩ inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio, gũtirĩ mbeca ingĩ tũgũgĩtia cia title, na nĩ handũ hega mũno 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 makĩria, na hena title deed actually. Koguo angĩkorwo nĩ ũkũhabatara, Saturday no tũgakorwo tũgĩthiĩ na mũndũ ũgĩtwo Kahũra, na nĩ tũgagũceria kũu site mũthenya wa Saturday, na no igua nĩ buroti cigana 68 na nĩ barabara-inĩ. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda o rĩu tene itanathira, tondũ buroti 68 nĩ kĩndũ kĩnini mũno mũno makĩria, na ndiramenya mũndũ ũrĩa ũnyandĩkagĩra ũmũthĩ athire kũ. Namba ĩrĩa ũngĩhũra 0798 008 008, 0798 008 008, kana ũhũre ya Mr. Kahũra 0729 870 822, 0729 870 822. Na broti nĩ cia 50 by 100, ndakwenda ndagĩka 30 kuma Malindi town gũka haha Marereni, na wĩ barabara-inĩ haha, ti harĩa wĩragwo atĩ ũraingĩra wĩ bara-inĩ ya rami. Ona ũngĩũka site visit no ũrũgame barabara-inĩ ya rami, actually no ũingĩrie tu gũ confirm beacons, no wĩ bara-inĩ ya rami ũrũgamĩte nĩ ũrona mũgũnda na ũkahota kuona harĩa ũkinyĩte na harĩa umĩte. Koguo rĩ, o rĩu tene broti 68, ndwĩke mahenya, cigũgĩthira wĩroreire, ndũkagũre ĩmwe. Haha nĩ handũ ha kuoya broti ta 2 kana 3. Deposit nĩ 150 peke yake wĩhĩke, na ũngĩkorwo wĩna deposit ya 100 rĩ, ndũgakire njarĩria inbox, we tũtingĩriganwo. Onokorwo wĩna deposit ya 100, bata nĩ ũrĩkie mbeca icio na mĩeri 3. Ĩĩ, koguo no ĩkorwo wĩna deposit ya 100, ona ũngĩamba kũigĩrĩra 50,000, bata nĩ mbeca icio ũrĩkie in 3 months. Tũgũgwĩtĩkĩria gwĩka kuo. So tũkũrĩkĩria hau. Thank you, ũkĩgĩa na mahinda mega, tũmwendete mũno, na ũkĩ make sure nĩ wa subscribe, na twĩna program njerũ mũno makĩria. Tũronire andũ aya nĩ wega tũmahe rĩrĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno mararũgama, na ta rĩu ndĩna kura yaku nĩ ya gĩcagi kana nĩ ya Nairobi? Ĩĩ, nĩ yakwa Nairobi. Nĩ ya gũkũ Nairobi? Ĩĩ, nĩ gũkũ Nairobi. Yakwa nĩ ya gĩcagi. Aya. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũmenya ona ndiũĩ MCA ũrĩa ndĩrathura nĩ ũ, rĩu ndĩrĩmarehagĩra haha. Oh. Ĩretwo ũrathura ũ. Aketarĩria etagwo atĩa. Ĩĩ, akeyuga. Na agakĩyuga maũndũ make mothe na ũrĩa agĩbangĩire bũrũri. We rĩ, ũmamenye. Mĩena yothe. Ĩĩ, mĩena yothe. Oh. Bata we nĩ ũmũmenye. Ĩĩ, rĩo niĩ ndĩheane platform, tũtingĩ assume tũrorete ithurano na he handũ egũkinya maũndũ mothe nĩ ithurano. Ona niĩ kwanja ndĩonagĩra handũ ndona rĩ. Ũrathura ũ? MCA rĩ. Nĩo marathura. Waigua rĩ, mũrehe haha nĩgetha ũmũmenye, nomenye ĩ haha. Nĩũkũmenya. Nĩũkũigua nginya meciria make. Ĩni. Tondũ rĩrĩ tũrorete gũthurana na ona nĩ ngathurana. Na ndũngĩ assume, Ngathura ũ? ndũngĩ assume. Ĩni, koguo No nginya rĩ, ũthurane. rĩu kwĩna ga segment ke hau, program Yes. ĩrĩa tũrathura ũ. Ona ĩkorwo na mheshimiwa ũngĩenda oke haha aria nake, mwĩre ethe barũthi oke haha yarie. Program ya mbere ĩkũranio ũmũthĩ hwainĩ, twĩna ũmwe wa aspirant arĩa marũgama gĩtĩ kĩa gavana Naikuru. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo wĩrorere, na ĩyo nĩ tabarĩra njerũ. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũĩ mheshimiwa ũngĩenda oke haha aria nake, ũmwĩre e karibu mũno gũkũ. Thank you so much and God bless you.